urugwe hokona haria hothe uri we mwega geithika o ringi na ungikorwo no ndukwenda kunjira namba ya SMS ndirira cenjia 22488 aundu na mundu ya wina ya kawaru no amihuthire gukorwo akigo kaundu ga gukiarahura aria angi rucine rwega muthenya wa kana mweri kenda mweri wa Januari mwaka wa 2025 mwaka ni uthiri uyu. Martin Karugo kuma Kagwathi aratwira tuthome ibuku ria John wa mbere kana ni Johana wa mbere 4 muhari wa 8. John wa mbere 4 muhari wa 8 ati uria utendanaga ndoi Ngai amu Ngai niwe wendani. Uria utendanaga ndoi Ngai amu Ngai niwe wendani. Agikorwo ndwendete andu ndwendete uri ungi ndwendete mundu uri ungi ati we ndui Ngai tondu Ngai niwe wendani. Karaja wa mekinyita ciugo icio ati uria utendanaga ndoi Ngai amu Ngai niwe wendani. Agikorwo mundu wa ngui we mundu wa ruthuro we mundu wa kumena ari angi kunyarara kwira ari angi we na Ngai muranitwo na thĩ ta iguru we ndui Ngai amu Ngai ni wendani. Ni ndire muhunjia na ukigo ndatumirwo ni guteterithagia ati John wa mbere 4:8 twero ni Martin Karugo wa Kagwathi uria utendanaga ndoi Ngai amu Ngai niwe wendani. Tukoiga mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene nĩ gũtuĩke guo. Amen, amen, amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. God is good and all the time. Mungu ni mwema na kila wakati. Na ndukanage kuga guo wajiko wandu akuru wajiko purity ndukanage kuga ati Ngai akoragwo ari mwega hindi ciothe. Na ndiragikuona niwe wa mbere kundumira message guko kwa macho tatu ukiuga good morning to ni muthenya ungi mwega twacemania guko Inoro TV nigetha tukorwo tugitwarithia na mbere umemerekia witu. Nguririkania ageni aria tukorwo na rucine rwega tukorwo ithaine ria mbere twarikia kumuramura magatheti tukorwo na Professor Njenga wa Munene. Professor Njenga wa Munene ni Vice Chancellor wa Zitech University na ukanigetha twarĩrĩrie uhoro wa kothi na mathomo maria mathomithanagio thĩinĩ wa University ya Zitech. Professor Njenga Munene Vice Chancellor Zitech University niwe ukorwo ari mugani witu wa mbere. Thutha ucio nĩtũkwaria cia uteti na tugukorwo na Mheshimiwa John Kagucia mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ. Amu Mheshimiwa Kagucia nĩ riga kuheo wĩra nĩ ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua wa gũbanga fairo cia macira mangĩtwarwo kũrĩa ICC. Nĩtũkorwo tũgĩcira macio na mangĩ maingĩ twĩna Mheshimiwa John Kagucia mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai atũhe. Thengio mũno Mr. Jagon nĩ ndakuona urerorera imwe kwa imwe kuma wabici gwaku kuria Marwira Comprehensive School Mankush ona yoranjira good morning na thengio good morning ona thiga wa Mununga arauga ni okira o wega. Kigociwa wa Imerio na kiaruga good morning muthuri Gaceru wa A+ Motors geitheka muno Gaceru na he mundu ranjeria ngweithia muno Gaceru witagwo riri etagwo Jason Nganga Jason Jega wa Nganga akondira hitia kuma Ting'ang'a akoragwo High Ridge ajerire niwe mwarimu wa wendia wa miondoro ni mwarimu wa mwe no thomithagia andu kwendia mitoka niwe ngothi ni ng'u ya wendia wa ngari ajerire ndoka rucine ngugeithie tago Jason Nganga kana Njenga wa kuma mwena wa Ting'ang'a kuria Kiambu County. Asante sana. Hutia na njira nguhe maria mekĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti cia ũmũthĩ nigetha tũcimuramura citherane twĩna Benjamin wa Ngari wa Inoro FM. Ĩnĩ kĩ mũgambo ũcio ũmũthĩ watuĩka siri ũguo. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga new faces of impunity. Ati andũ arĩa matangĩhutio nĩ watho, andũ arĩa matangĩrwo makinya kuna mothiũ merũ ma andũ marĩ na wĩyathi wa gwĩka ũrĩa mekwenda. Ici ndio ngoimuramura ate tondu mundu nyendete muno Inspector General wa Borithi Douglas Kanja ni atonyo kirathi-inĩ gĩkĩ kĩa new faces of impunity. Our brother, our friend
Mr. Douglas Kanja munene wa borithi kuratuĩka nawe rĩu wĩna impunity tondũ ndanathiĩ igoti-inĩ mũthenya wa ira arĩ rita rĩa kaigana nĩ rĩa gatatũ maragire gũthiĩ mena mũnene wa CID Mohamed Amin gũcokia thitango cia ũguo andũ marakĩnyitwo mĩgwate. No ũhoro wa kinyĩrwo maraugire marĩ na maũndũ mangĩ manene na mabata makoniĩ ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Jaji Bahati Mwamuye araugire ndekũmera rĩngĩ ndekũmera rĩngĩ metwo rĩngĩ igoti-inĩ maga gũthiĩ no gũkuohwo no gũtuĩrwo megũtuĩrwo. Mr. Douglas Kanja munene wa borithi na Mr. Mohamed Amin munene wa borithi cia DCI nĩ mũrabatarania igoti-inĩ nĩgetha mũtige kuona ta mũraira igoti ta mũranyarara igoti nĩgetha mũgagĩcokie thitango iria mũgĩthitangĩirwo. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩgeranio gĩa KCSE nĩ kĩratanywo kuma maumĩrĩra ma KCSE nĩ maratanywo kuma. Mũririkana KCSE ĩno yekirwo nĩ arutwo arĩa marĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ hĩndĩ ya COVID. Nĩ mũririkana hĩndĩ cukuru itathomirwo hakuhĩ mwaka mũgima, ciana iria ciaingĩrĩte hĩndĩ ĩyo form 1 nĩcio irekire form 4 nĩo maumĩrĩra mao mekorwo makĩanĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Wona president aheo ndeto icio tondũ akoretwo arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana, erwo kĩgeranio nĩ kĩratanywo ũmũthĩ nĩ tũkwĩrwo ũrĩa ciana irekire kana ciahĩtũkire KCSE. Ndeto icio ingĩ cia ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ President William Ruto akĩrwo nĩ andũ a kũrĩa rũgongo rwa Rift Valley arerwo rĩu we gũkũ ũkaga kanitha gũkũ ũkaga tukutendereza aca rĩu mũnene ũka maendeleo. We deserve more than church visits, North Rift tells Ruto. Marera president togoka kanitha owoka kanitha woka nĩ kanitha Thanksgiving kana maũndũ mangĩ matarĩ ma maendeleo. Rĩu marakĩmwĩra woka ũkatwarie cia maendeleo. Daily Nation ĩroiga atĩa inside Ruto's plan to tame Gachagua. Ati President William Ruto ena mũbango abangĩte wa gũtigĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua ndarendwo ũguo mũramwenda. Nĩ mũramwenda mũno, nĩ mwendire Gachagua mũno. Rĩu kũratuĩka ũngĩthiĩ harĩa President William Ruto arĩ hena andũ me hau marabanga na mokĩte na maũndũ matano ma gũtigĩrĩra Gĩkũyũ nĩ gĩacoka mwena wa Ruto tondũ nĩ mwathire na Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua nake arauga president arahũthĩra njĩra cia kũgayania nĩgetha ahote gwathana, divided rule tactics in the region. Atĩ Gĩkũyũ Embu na Meru mũgaĩtwo mĩahũ ĩrĩ, amwe magetwo East na arĩa angĩ magetwo West, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa President William Ruto kũratuĩka areka nĩgetha one atĩ nĩ acokerio kana kura cia Mũgĩkũyũ nĩ ciacoka mwena wake tondũ nĩ mwathire na Rigathĩ wa Gachagua. Ũmwe wamo nĩ arĩga gũcemania na president wa tene Uhuru wa Kenyatta, ũndũ ũmwe na ngathĩti ĩrauga nĩ aranyitwo mũno guoko nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa Mũngĩkĩ Maina wa Njenga. Macio mwĩroreri-inĩ mamwe marĩa ngathĩti cierĩ ciĩkĩrĩire ũritũ, no nĩ tũgũkĩmuramura cithĩrane wega. Tũrĩ na Benjamin Wangari, niĩ no gũgũtemera ndagũtemera amu macio mangĩ njĩtĩkĩria atĩ nĩ tũkũmaithĩrania wega. Wangari oka gũkũ studio njĩtĩkĩria kwa ihinda rĩrĩ arĩ thinacara na ndagĩka 10 tũrore mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro kuma ng'ongo na ng'ongo guothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndũkamairĩrie ũngĩkona kaũndũ kwenda kũnjĩra, ona kono ngeithi kana kiugo gĩa kũnyũmĩrĩria rũcinĩ, ona korwo no mawoni ũngĩkorwo wĩna mo ũrĩa marĩũka nĩ ciũke kũhĩtũkĩra namba ya SMS 2248 na ya kawaru ũngĩkorwo wĩnayo message ciothe wa kang'ethe gũtirĩ ĩmũhĩtũkaga, ciothe nĩ ndĩcithomaga harĩa hothe ũrĩ. O rĩngĩ good morning. Karibu sana. Kwa rita rĩa kerĩ munene wa borithi Douglas Kanja nĩ agĩte gwĩkinyia igoti-inĩ nĩguo gũcokia ciũria iria ithiũrũrũkĩirie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra wakiri wake Paul Nyamundi,
Kanja augite gwikinyia igoti-ini kuona ndangĩhotire gwikinyia igoti-ini kana ndangĩrekinyire igoti-ini tondũ mũthenya wa ira kuona ararĩ na mũcemanio wa bata na wa hinahi wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Gĩtonga wa Wambui no ũratũhingũrĩra mohoro maya ma thinacara. Thutha wa munene wa borithi Douglas Kanja gwetererwo igoti-ini nĩguo acokie ciũria iria ithiũrũrũkĩirie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ. Kwa rita rĩa kerĩ, Kanja ndaigana gũtĩa thamaji cia igoti kuona ndaigana gwĩkinyia. Kũringana na wakiri wake Paul Nyamundi, augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa Kanja kwaga gwĩkinyia nĩ tondũ auma na mũcemanio wa bata wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri na ũrĩa ũtangĩetereire ambe oke igoti-inĩ nĩguo acokie ciũria cia ũnyitani mĩgwate. My Lord, the IG is not here this morning, and the DCI is also not here this morning, because as they prepared for court this morning, an urgent security situation requiring their intervention arose. The orders were not that the respondents may be represented by any other party. The orders were they appear in person. Igũrũ wa ũguo nake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa DCI matigana gwĩkinyia, othe makiuga mauma na mĩcemanio ya bata ĩrakuruhania ũgitĩri wa bũrũri magĩtũma mawakiri ao nĩguo kũmarũgamĩrĩra. The CS for Interior, you can't trace the role of the CS, who is a policy provider in this matter. You look at NIS, a faceless animal being brought here. How does NIS, the body that deals with intelligence, becomes a subject matter on abductions? It has been conduct and becoming in this country that court orders are thought of as mere pieces of paper. On behalf of the Law Society of Kenya, we will not condone that culture. Mwena-inĩ wao mawakiri a Kanja makwendaga fairo cia anake atano arĩa marĩkĩtie kũrekereria ihingwo na ndurumeni ciothe irorererio kũrĩ Steve Mbisi ũrĩa ũtarĩ ũroneka. Ihoya rĩrĩa rĩtũngirio ũregani mũnene nĩ athitangani makiuga hena bata ũthuthuria bara nginyo wĩkwo wa nũ ũramanyitĩte mĩgwate na mararĩkũ. If it is investigations, the investigative authorities have had since July last year. They should be able, when they present themselves, to tell the court what exactly is happening in this country. And we still have, even if you say in the public domain, we know petitioners that are still missing, and we do not know their whereabouts. We must get answers today. At least that justice must be served to that extent. Kanja ahoete aheo thikũ 14 nĩguo ambĩke ũthuthuria wa ciĩko ici. Gũkũ agĩteithĩrĩrio nĩ riboti kuma kũrĩ anake atano arĩa maranyitĩtwo mĩgwate. Ihoya rĩrĩa rĩtĩkĩririo nĩ mũcirithania Bahati Mwamuye. Hearing of the application on Monday, 27th January 2025 at 9:30 a.m. Arĩa monekete manyitĩtwo mĩgwate me muoyo maratarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa magereire na mĩhehu. Angĩ mĩĩrĩ yao ĩkĩoneka ĩna nguraro ĩtetwo gĩthaka. Gũkũ angĩ ta Steve Mbisi matiramenyeka kũrĩa marĩ. Kĩũria kĩa nũ ũranyitana mĩgwate nginyagia rĩu gĩgĩtigwo gĩtarĩ na anja. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga o Wambui. Ona thutha wa anake arĩa manyitĩtwo mĩgwate mwaka mũhĩtũku kũrekererio, kũrĩ na anake angĩ ana arĩa matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ na bamĩrĩ ciao no kũgirĩka iragirĩka itekũmenya mena kũ. Atongoria matiganĩte a mũng'ethanĩro nĩ makomithĩtie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria ikoretwo kuo, makiuga nĩ mũtugo mũhĩtũke nĩ mahinda wa gwathana ta ũrĩa Mũriũki wa Mũchoki aratarĩria. Ona thutha wa bamĩrĩ cia anake atano arĩa maranyitĩtwo mĩgwate gũcokwo nĩ thayũ thutha wa endwa ao kũrekererio, bamĩrĩ cia Stephen Mbisi, Martin Nyuko Mwao, Kalabi Mwema na Justus Mutumwa irĩ na kĩgirĩko makĩria ikĩrigwo kĩrĩa kĩratũmire andũ ao mage kũrekererio. Anake acio manyitirwo mĩgwate tarĩki 16 na 17 mweri wa Dithemba mwaka ũcio wathira. Mwari wa nyina na Mbisi augĩte matiahotire gũkũngũĩra thigũkũ cia Dithemba na ya mwaka mwerũ. Tulikuwa tunatarajia pia yeye ataachiliwa as the other abductees, but we are still looking for him, so tunaomba tu ataachiliwa.
kiriga kinene ni kuria anake acio mangikorwo thutha ruhonge rwa borithi kuga tiruo rukoretwo rukinyitana migwate rukiuga ni rukoraniria na anake aria mararekereirio niguo borithi onao mamenye kuria marari. He went missing on 17th December from Lolongo. Until to date, is still missing. His phone calls, they are unanswered, and we don't know of his whereabouts. We are just requesting and hoping, maybe praying wherever he is, those who are keeping him is still safe. And we are going through a lot of pain. My mom and dad, they can't come to Nairobi to look for him. They are so much depressed. So our prayer is that they are going to release him. Atongoria a mung'ethaniro ni mathiite na mbere na gukumithia ciiko cia unyitani migwate ona gutuika thirikari yugite wira wa borithi ti kunyitana migwate. Yeah, we were hoping maybe we will be presented to court, but unfortunately he was not there. We are not going to let this matter go. We gave our pledge as the loyal opposition that we will remain with the people of Kenya. And 2025 is going to be action year. It's in this country where Kizza Besigye was abducted. Are you saying Kizza Besigye also abducted himself? When we see Kizza Besigye in a cage like an animal in Uganda, and thank God our sister Martha Karua has come home safe, did he abduct himself and take himself to Uganda? What about the Turkish nationals who abducted in this country? Kenya has earned a terrible global reputation because of this abduction issue. Guoya wa family ciare matonekete ni endwa ao matikarikirire ta Ian Singoe wa ukuru wa miaka 26 uria wanyitirwo migwate muthia wa mwaka muhituku na mwiri wake ugicoka kuoneka mwena wa Mwiki Nairobi, kana John Moshiri Muthoni uria nake ni wa ukuru wa miaka 27 uria wanyitirwo migwate ni andu matoikaine na mwiri wake gucoka kuoneka oragitwo. Kuringana na rivoti ya komishoni ya gutetera ihoto cia muingi iria yarekereirie muthenya wa muthia wa mwaka ucio wathira, andu 42 nio manyititwo migwate kuma mweri wa gatandatũ mwaka muhituku. Rivoti iyo ikionania uria mutugo ucio ukoretwo kuo na gukinya kiambiriria kia mwaka uyu andu 29 nio manyititwo migwate. Ona borithi makiugaga matiramenya ni amaranyitana migwate ni wira wa thirikari kugitira raia ayo, noguo ni kuga ni igwite hari wira ucio. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Thengio muno Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na hau ya tũkinyia. Mwĩroreri ngũria rĩ, ũrĩa yandĩkithia kũrĩa gwa SHA uria yandikithia ritwa riaku riroywo ni thirikari mutaratara-ini uyu wa ugima wa mwiri, ndugathie haraihu. Icio nicio ndeto iria gucoka nacio. School just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500-gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial star 487 star 5 hash. Choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discounts. Mundu wina thina wa nda ringi angikorwo ena kindu kiratuma nda yake iimbe na example njega undu andu itu ni arimi muno ukoraga ng'ombe riria yahuhita ri ikuaga ni kuremwo ni kuhuhia undu nda ni imbire yahihinya ki mahuri riu nyamu iria twitaga diaphragm ikagiririria mahuri ma expand na meke atia macoke na andu no guo. At
Naivas, we're celebrating the new school year with the best back-to-school deals. As you walk into the new school year, Naivas is with you every step of the way. Furahia deals kikwetu this back-to-school, only at Naivas, home of deals. Na ithu acio nĩ twacoka mwĩroreri mĩeri ĩrĩ kuma wĩyandĩkithia wa marĩhi merũ ma ũrigiti rungu rwa SHA wambĩrĩria, thirikari ĩroiga mũigana wa andũ arĩa meyandĩkithĩtie ndũrĩ ũrakinyĩra itanya rĩayo. Nĩ kũringana na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki hĩndĩ ya icera rĩake thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta agĩthũrima mũtaratara wa SHA, kũrĩa ningĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma thibitarĩ itiganĩte marĩa moetwo hĩndĩ ya mũbango wa tene wa NHIF. Masi Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie ndeto ici cia SHA. Bidi ya isera rĩake thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, munini wa President Kithure Kindiki abire kũngetia wadi ya atumia ya kũberwo ciana, athiĩ wadi-inĩ ya mĩrimũ ya ngoro na mbigo. Isera rĩrĩ rĩkĩthũrima kana mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti rungu rwa SHA nĩ ũraruta wĩra. Now 2 months plus since we started out the registration rollout. The numbers are picking up, but they are not good enough. We want to urge every citizen of Kenya to register under the Social Health Authority so that they can be beneficiaries of Taifa Care. Kindiki augĩte mĩeri 3 kuma rĩrĩa wĩyandĩkithia rungu rwa SHA wambĩrĩirie, andũ milioni 17 nĩ meyandĩkithĩtie, no na gũtuĩka thirikari no ĩragerania na mathĩna ma mĩtambo marĩa matagaga gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magĩrĩra na Akenya othe nĩ maramũkĩra ũrigiti. And because of the previous attempts, this time round we will succeed because we can learn from the other 2 attempts what were the administrative, legal, and even procedural constraints that made the other attempts not to succeed. So we are very sure that Taifa Care will work. Universal health care for everyone will work. Ibida-inĩ o rĩu thirikari yugĩte ĩrĩ ibenya-inĩ rĩa kũrĩha mathirĩ marĩa ĩnamo ma thibitarĩ itiganĩte marĩa maimbanĩrĩire hĩndĩ ya mũtaratara wa marĩhi ma ũrigiti wa tene NHIF. Munini wa President Kithure Kindiki akiuga thirikari no nginya ĩtoranie mũbango-inĩ ũyũ. That historical debt the government is also trying to offset incrementally because again the resources may not be enough for us to do everything at once. So we are committed to deliver this program. Thibitari wa Kenyatta ugĩte mĩeri 3 mĩbĩtũku arwaru matanyibeire 13,000 nĩ manyibeirio marĩhi ma mũigana wa mamirioni ma mbeca. The cost of the patient was coming to around 30 to 40,000 but SHA per month. Sorry, yeah. But when SHA came through, now it has cut the cost half. On behalf of the renal patient, it's really a great help for people who live with renal issues like us because there are so many. Maya mokete rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio thiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA. Thutha wa gũcerera arwaru thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta, munini wa President Kithure Kindiki ugĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩte wĩra atĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA nĩ ũraruta wĩra ta ũrĩa kũbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Thengio mũno Masi Wandia wa Mũrĩithi, riboti ĩyo yaku nĩyo yatiriha mohoro ma thinacara rũcinĩ. Mohoro mangĩ mwĩroreri nĩ thaa 5 cia rũcinĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya uge waku. Nguona rĩ ihinda rĩega rĩa kũrora message ciganona, thutha ũcio tũmuramure magathĩti na Benjamin Wangari. Nĩ ndĩrona andũ magacokia ngatho mũno ngatho nyingĩ cia mwanya kũrĩ gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Paul Kimani wa Matangi, nĩ tondũ mũthenya wa ira gavana twaria ũhoro wa atumia kũrĩa thibitarĩ ya Thika level 5, gavana wa Kiambu nĩ arathirio kuo na aroiga atumia acio marekererio. Nĩ atumia maratũrĩte thibitarĩ ĩyo
mahingĩrĩrio nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha maternity thutha wa kũgĩa ciana. Gavana nĩ araiguire ikaya rĩu na nĩ aragĩthire kuo na atumia acio nĩ mararekereirio. Thengiũ mũno makĩria gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ kũigua tha icio na gwĩtĩkĩra atumia acio mainũke makarere twana twao. Ngatho ingĩ cia mwanya ngwenda gũcokia nĩ kũrĩ mũmbunge wa Embakasi Central Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya, onake no arekinyirie kuo na arauga atumia acio matingĩkĩinũka moko matheri, twana nĩ tũgũgĩbatara tũkuo. Mutumia ũcio no gĩbatara tũmahĩndĩ twa ũkĩnyuaga thubu. Na thengiũ mũno onawe Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya nĩ tondũ wa kũguthũka thibitarĩ-inĩ ĩyo na ũreka gĩko gĩa tha, gĩko kĩega. Ngai witũ akũrathime. Na Moses Gigi mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Thika nĩ tondũ wa kũrehe ndeto icio na atumia acio maragĩtuĩka a kũgĩa na wĩyathi. Andũ acio othe ũndũ ũmwe na Inooro TV wa Kang'ethe agacokia ngatho nĩ mũkenu nĩ tondũ wa ikaya rĩu kũiguĩka na mũndũ ageka ũrĩa kwagĩrĩire. Kũu nĩkuo gũikarania na andũ, ĩyo nĩyo njĩra njega ya gũikarania na andũ. Ndũkanakene hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ena thĩna, amu mũndũ ena thĩna onawe wĩna thĩna. Thengiũ mũno Mheshimiwa Kimani wa Matangi, gavana wa Kiambu. Thengiũ mũno Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya, mũmbunge wa Embakasi North, ũndũ ũmwe na Moses Gigi. Asanteni sana. Jeremy Damaris arĩ kũrĩa Amerika ndarĩ na ũru, aranjĩra Birmingham City America metereire magatheti. Asante sana Birmingham City. Ona kũndũ kũngĩ ndĩario magatheti maitũ mendetwo mũno nĩ kũrĩa North Carolina. Mutumia ũgwĩtwo Njeri wĩ gũkũ Kenya aranjĩria North Carolina mendete gatheti ici mũno nĩ cimakenagia. Kĩnyumo wa Gĩcũgũma, thank you. Good morning my brother. Kĩnyumo wa Gĩcũgũma na kuona nĩguo nĩ ndakuona ũranjũria Icagaki 1 athire ko. Icagaki 1 Mheshimiwa Charles Mwangi wathire ko, akoragwo mwarimũ kũrĩa JKUAT. No nĩ nyona ndĩmuona magatheti-inĩ akĩheana mawoni make. Andĩki a gatheti nĩ mamũragia mũno mawoni make megiĩ ũteti. Icagaki 1 nĩ ngũgwetha nĩgetha ũrĩngĩũka. Nĩ ũramiswo mũno nĩ andũ gũkũ kwa Inooro TV, ũmwe wao arĩ Kĩnyumo wa Gĩcũgũma. Na no ndona Kĩnyumo kĩnjĩra ngwĩtire Mheshimiwa Nderitu wa Mũrĩithi ũrĩa rĩu nĩwe chairman wa KRA. If time allows, not ũmũthĩ Mheshimiwa no tũrĩ mwetha. Message ĩyo ĩngĩ yoka rũcinĩ nĩ kuma kũrĩ mũndũ etagwo Kinyambi. Good morning Kinyambi. Gabriel Thũmbĩ wa Ndũng'ũ kuma kũrĩa Ndaragwa. Good morning mũthuri, nĩ gũtũkenagia mũno. Ngaithanĩria Ndaragwa yothe na mũno hau mairo 4 magaithia mũno acio nĩ arata akwa. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Warahuka aranjĩra ararĩ kũrĩa Marafa nĩ kaũntĩ ĩrĩkũ? Kũrĩa Marafa nĩ arakĩrĩ kuona nĩ arakũrire Marafa. Kwĩna andũ aingĩ mũno aitũ mahũraga biashara kwa bidii sana, na nĩ maraugire nĩ mendete Inooro TV na nĩ mendete tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ ĩno tũrehaga na Njoroge wa Gĩthĩnji, na makĩria mendete magatheti na kũnokoreria. Rĩu andũ aya kũrĩa Marafa na nĩo aya Paul Gĩthire, Robert Njiriri, Kĩũndũrĩ, Kimani Kamakia na mutumia ũgwĩtwo Grace Njaga mageithĩke mũno na hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩrĩ kĩoneka mũndũ ndangĩthũra gũcera mwena ũcio wa Marafa. Thengiũ mũno na arĩa angĩ othe mũhũraga biashara kana mũikaraga mwena ũcio wa Marafa, asanteni sana. Message icio ingĩ ta igĩrĩ ũguo tũrĩkie. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩ Oyo thegio muno ni nderwo Marafa nĩ kũrĩa kaunti ya Busia. Good morning Komura magatheti tunagojea. Is the best. Kamau na Wanjiko marĩ kũrĩa Pennsylvania. Kamau na Wanjiko marĩ Pennsylvania kũrĩa America. Wanjiko yeni Wanjiko ndakũririkana twakĩrutaga wĩra nawe kũrĩa FM na nĩjwe Wangari nĩ ũkũririkana. Wanjiko rĩu wahikirio nĩ Kamau maikaraga Pennsylvania America. Marerorera Inooro mekwao mũciĩ kũrĩa America Pennsylvania. Thengio mũno Wangari oka nĩ ngũmũrika nĩ arakũririkana Wanjiko na usalimie garana yakwa mũno Kamau. Thengio mũno andũ a Forward Sacco nĩ ndona ngeithi cianyu directors na aruti wĩra a Forward Sacco. Good morning na mũtindie wega mũtongoretio nĩ Chairman Paul Tidia Iwega na mũthio na mbere gũtungatĩra
bururi na andu amwe na ucio wa Nairobi kuria ngari cianyu cikuaga cia Forward Sacco. Ndonire gwa Forward Sacco kwi ngari etagwo 048 048 ikuaga gukua 048 yathukumire muno December na gutwara andu 048 ngari nene muno ikoragwo kuria gwa Forward Sacco. Wa ngari nduke kai mathaa matakinyire makumura magatheti wa ngari kwerwo atia gutina uru ne kwaga rucine kwagirite muno riua ria wega ni rinjarire tondu ndwakiona ni ndoroka neguo ni waroka na turagitiganira muthenya wa ira na ni tukangite riu we neguo muthenya wa kana na ni utigetie ciumia ingĩ 2 ati next week yothe neyo engi nginya Njoroge agoka ogwo ni urokira thiko ingĩ cigana ni ungiahuthira riri ungienda guteithia mundu tondu ni wahagura ungiuga ni uguka nginya ria Njoroge agoka riu ria wongerera wiki ri ni ndatara maundu maigana ona no ningi ti horo kwiraga wira nduri waria na ni ndetigira wira na ndiyuaga wira ndire kiguta neguo we mundu mwega ni manjiraga hana message makanjira njambe yo ri muramura muno wega muno nayo ni makenaga muno makionaga tariu ri ni thiete wobici cia migunda kuria ta mwaka mugima kuria Kiambu na turatuma ndugu nao muno no ta gutuika broker turatuma ndugu wega muno nao na tondira rumagira mutaratara ri ndirawacemania na andu abata muno wobici ni yo marandorago magwatiriri we kariwe mukana kama we kariwe no muthe ucio ndathire ri ndika wobici yo mundu rume ni umwe ndakorire mundu etawo Karanja peke yake acia ndio theri ni atumia muthe ucio ndathire kugira ka iratathi yakwa ndui ni irikire indo ni njaragia indo ndwagitungatirwo na ihenya muno gutungatwo ndatungatirwo ni ume wabici yo ndukae kuona maingi ku ni riko nigire gitigitonyagwo ohota gukora murugire gukora irio ni njega no thaburia ndihana neguo thengio muno ndakire na urude mundu mukenu karibu sana na broker cia migunda iranjirire atiriri tutikametage broker tumetage real estate consultants kiugo no giteithie no broker ri noguo neguo na ti wira muru ni wira mwega titigane andu mendaga guthukia ri na gutire kundu gutari itoi ona guku gwitu wandiki-ini ri ni kuri gitoi kimwandiki gitandika guria kwagiriire kiendaga kuhaka mundu ndoro kiu ni gitoi na wira witu ndugituika ni wa itoi riu nao ri broker ri kwajo mateithagia muno mateithagio ni memory stoko ya broker ni memory by the way gutire broker kanyakaga muno nderirwo ni mutigaire wa Kangema akoragwo broker nene muno guku Nairobi angejera Kamau ni stoko yakwa ni memory stoko ya gutire broker koragwo atina stoko igite haria ati mugunda wiri abai ucio ngiwiri muruti na nderirwo ni Kamau bora tu broker eririkane riri mundu urendaga kindu na mundu urendia kindu kiu ogwo tu mbeca muhuko ndari kindu kingi atiri undu no memory kuririkana broker riagira memory arafu no mbeca cia broker itiraraga itiraraga ndana broker handu nani aya marihagwo kabere ciumaga hindi o ciari hanwo tondu riu ninge aya no metanie kiria maragurana we ugwitio ki thutha ucio thutha ucio arafu ndukanetikire we broker mwendia na muguri macamania muguri ikare karumu kare na broker na mwendia haha na macenjania namba maricenjania warihwo wane indo cia wero cio kwenda ndugi ndukanareke mwendie na muguri macema ni worwo ni mbeca arafu wa mwico nigetha tuthingatheti ri no ririkana Wanjiko uria twakona keino radio ni Wanjiko wa Mwangiri wandigithietie uthoni muthuri cio igwo gwitwo Kamau ri ni twatumire ndugu na ndigitagwo Kamau kindu kiria njira ngeragia gwika muno ri ni undu wa itio ri ni ndigatuke ndiraria Wanjiko muno ndituite tari ni riu Kamau ucio no tu ndugu muno ona riria turigite gukorwo na gukungwira miaka 21 haria Carnival ni mokire ndamonire na America ni
wega maikarite wega acio ri mena mbica njega ya gutumwo ndende guthia America riu ne matogeithia maikaraga Pennsylvania tika niguo ritamukagu mutamukiro ucio ni mwega niguo urangenia muno kuria maritwa matitamukagwo uria mandikitwo ro uguo ni mari kaundu keho riu nikuo mari maratwirorera atuma ngeithi o rucini ri ni muira wa uhoro ucio ati ni makoragwo makirorera tondu kwao no manyano hindi kuragituka kwa riu ni kahwa-ini ni hindi maenda gukoma no kai muna iguaga wega wirurayo ukigua gikuyu muno maigua wega muno riu maraigua ta me mucie riu maraigua ta me Murang'a Kiambu Nyeri Nyandarua Kirinyaga arabu kabisa kau niko gokaga ukaigua wega ukona ni wakinya mucie guko tutire na uru guko turiaga ntuo kiro wega Ngai ni atuteithitie na bururi witu ni mwega maundu macio mangi uraigua ri ni maundu mekuo tondu twikuo ni maundu ma guthukia ritwa ria bururi bururi witu ni mwega ni mwega arabu Wanjikuna kama tondu kukwe ndora ri ndora ndukamurika itharu ucio Wanjikuna rikagwo itharu na Kamau ndora guku iracenjanio na ki iracenjanio na 129 no 129 ngwicio 129 ni hiuka muno horo wa riri wa business day ri eke ngwire ori eke tukorwo twina mama ingieterera hanini etagwo ndora mundu arora ki ni 129 ndikoragwo ndimurigirire muno ni maundu maya ni mahau mbere riu ndora ta ngiri ĩmwe ri nona no kindu kiega Wanjiku ti wa gutuma ndora ngiri ĩmwe Wanjiku ni mundu wina indo mena muthuri ni kindu kiri ngimwira ri ndagatinda ngindumira ni ndina indo ona tiwe ngugaga utumirwo Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now, lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni imwe ma imwe kwa imwe guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu inyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Araganu nĩgũkena makenaga tũgĩcaya maikaraga matuohetie mone ũrĩa mangĩtũnina no wĩgwatĩre rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi kana skiza tune ya thimũ yaku na nĩ ũhũthũ mũno ũkũhihinya *860 *282#. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe.
Good, thank you muno mwiroreri orenge, karibu sana. Tuingire riu magatheti-ini na thini wa studio twina Benjamin Wangari wa Inoro FM tukimuramura magatheti na tukwanjia neria yukire mbere na niyo gatheti ya The Standard yandikagwo ni Boniface Gikandi one wa kuria Muranga githika muno my brother Gikandi na Wanjira ni andikaga kuo ona riri etagwo atia muiritu wa kuria Kiambu Fidelis wetagwo Fidelis ona kana mwandiki guko riu turakirwo new faces of impunity tatwire ici tondu riri Wangari ni nguremwo ndona kanja haha wona kanja haha new faces of impunity atiri umani mumothio mero megie kwaga kuigiririka na andu matangioerwo ikinya andu matangihurwo kiboko akire niguo kanja na Mohamed Amin na kanja ndakire munene wa birithi bururi-ini witu wa Kenya Inspector General muborithi wothe abitha wothe ri afati kuripotaga kuri Douglas Kanja mundu mwega muno mundu mwega muno ekirwo haha impunity na kyo ungiri etagwo DCI Chief Mohamed Ibrahim Amin uyu niwe munene wa iceru thigari iria irwaga naye kinai ciikaga uthuthuria niwe munene wao riu kuratuika ati rita ria keri kirumaniririo mero mathie mbere ya jaji matinathie tondu niki na matinge kingathia kanjati wa kurega kuratwikire atiriri ni kuragire no ni mareharirie guthie igoti-ini no kuragia na maundu mahina himegi ugitiri wa bururi marendagwo mathie igoti-ini ni tondu wake kamekite atia marendagwo mathie igoti-ini nigetha macoki uhoro wa uturigithitie bururi ta Kenya iturithu nginya thirikari ati kuri andu makoretwo makinyu na ti andu ni ciana ikoretwo ikinyitwo migwate imwe ikaga imona ni ikuite na ingi ni irarekereirio riu undu ucio watongoria ya eri a borithi kwaga guthie igoti-ini ni urararakire muno jaji ugwitwo Bahati Mwamuye ni araigua atiriri igoti riake ni tari ahuthio ona ria nyararwo araria na githungu arauga atiriri utaurira maitu ndathire thukuru when I issue orders and the same are not obeyed it only leads to further contempt atiriria daruta watho na watho ucio ndunathikirwo ucungagiriria o guthi na mbere na kwagithia igoti gitio it is unfair for those involved to disregard what is an urgent issue to the public and especially to the families of the victims. Ti undu mwega kuri aria mahutitio ni ndeto eno egie uhoro makiria aciari na ciana cio nyene kana aria marahutitio ni undu uyu Jaji Mwamunye Bahati danatigira hau ni arathire na mbere na kuga if the Inspector General of Police Douglas Kanja misses the third hearing date I will have no option but to cite, convict and sentence him on the spot. Yeya wako agikorwo munene wa borithi Douglas Kanja nie kwaga aririta ria gatatu guka igoti-ini cira-ini uyu ugithikiririo nie ndigukorwo na wiki ungi o tiga kuga na kumutwira we mwene hau haya igwe hau no hau atikanja gatwiro hau aga guthi ona Mohamed Amin areriro onawe Amin waga guka ndamwita mwaga ria gatatu mutiagete meri Jesu akanirwo maigana matatu jogo yakirirani riu ona inywe mwatira ria gatatu inywe ngamutwira hau na ndikamuhe kanya kangi acha imagine page 4 ndeto icio niho iragitenderio makiria gatheti ino ya The Standard tondu tariu jaji aroririe atiriri ni undu uriku uyu wa bata ukirite kiriro kia ciari aria ciana ciao ciagitwo ni undu ungi uriku uyu ura Kanja arathire mena Mohamed Amin waneneha gukira maithori ma family cia andu aya magite andu ao magite andu manyititwo ni andu mataramenyeka bururi-ini ni meitu itaramenyeka riu ni undu ungi uriku uyu murari wa bata makiria ungithia page 5 tondu kwenda kwalisia Kanja muno ri kuratuika munene wa borithi ni arikuithagio
mutharaba ni undu wa mehia ma anini yake. Ni wona munene wa borithi uria weherire wetagwo Japhet Koome ni huthwagirwo atia ni undu wa mehia mekirwo hindi yake ni maabitha mari rungu rwake riu umenyaga wi munene wa borithi we aria methe waku mehia ni uria ba kugirwo ni kuga giturwa kiu giaku kina hinya nawe mundu ndakehia ri rungu rwaku ehia rungu rwaku ri chukua hatua ukorwo ni wora mutwara mbere one no itua riu riratuirwo muthenya wa ira ni igoti inene riria riraugire munene wa borithi Inspector General will be held criminally liable for atrocities committed by junior officers under his command. Uguo kutariirie ndigutinda ngitaura ringi maabitha aria mari rungu rwake anini yake mahitia maria mothe megukorwo magika munene wa borithi no akinyukire riu nani hano njuri atiriri na ndieka ni wega na ni riu tokone ni IG ri harurukie mahinya kuri OCPD na kuri OCS we nawe OCS muthigari ahitia hau borithi niwe yes no nya niguo kwagereire hinya ucio uke ukurukite etiguo uko harurukite nginya hari OCS ti wa the fio tondu kurendwo riri mundu gwitwo munene wa borithi etwo ri akorwo na muhitia one riwe eguthi kwi OCPD immediately kana OCS tuthie page 2 mundu gwitwo wa ngari na page 2 ni githomo maumirira makigeranio gya KCSE ni maroimo muthi ni maratanywo muthi tondu muthenya wa ira ni Tuesday iyo niguo Tuesday the Kenya National Examination Council ni agiria geikaro na minister wa githomo Julius Ogamba makemura ni tureketie kumaka kigerio maumirira metiari Ogamba nake ndangirekereria ataritie na munene wake niwe President William Samoei Arap Ruto uria we kuria Ghana no ne aragitanyitwo ne agugiuka aui magana ri Ogamba athione president amwire moimirira metiari mane mo maundu matotungeni namo tondu nake ri ndungithiwanagirire maundu umakagie president ta hindi munyachaya makirie Daniel Moi augite ate augire gutie kindu ikumbi Shoro gitweka bae ndaririkana muthenya ucio twari kuria ndaririkana hindi o ndari Moro na hoini ucio BBC ni yaniriire ndeto icio na githweri na BBC augire atiriri na huko nchini Kenya uchumi wa sambaratika waziri wa fedha Simeon Nyachaya tangaza ndakwira okire utire kindu atotikuithanira ringi riu ri ndungikumakia president nikio ambia heo ndeto nigetha ikiario akorwo oi riu ri undu wa bata makiria haha tubati kuririkania mwiroreri witu ni atiriri moimirira maya ni maciana iria irekire KCSE ya 2024 aria mathoma na thina hindi ya COVID muno na macoka makorwo no mbura na mbura muiyuro wagiria mahingure he mwaka mugima twari mucie ucio wa COVID riria ona guko tuokaga na kiria na matina na kuri andu mamenyerire matina mau na maregire ugacoka ibekora korone nene yao kuri andu matuire na matina mahindi ya COVID na COVID ni yathirire ruciana icio ciathoma na COVID na muiyuro riu tugieterere marekire kigeranio giki tutikamatuire tondu no igwa mathoma na thina na ngwihoko na arori ya kigeranio giu ri ni maramarorire na ritho retha na maciro na ritho retha nigetha mamateithie maramarora nigetha rucio rwao rutwike rwa kwagirira no hari undu mwe ni njugaga kuhituka kana kwaga kuhituka kigeranio ri ti kionereria kiuria uturo waku ugukorwo hana ona uria wagwoga mathabu class 2 ri tiguo uhana muthenya wa mu one amu umuthi ni ukoraga magoire nio mandikanaga akire neguo ona ngiragwo ni Professor Mwenja Professor Mwenja niugaga atiriri andu a eri mandikagwo ni andu aci na tikuga githomo ni kiuru acha githomo ni kiega pio githomo ni kiega amu korwo githomo ti kiega ri gerio rimo akire neguo hau kenda turerwo January ino ni kuhiuha niguo mundu warera arauga na thiko ici githomo ngane mathomire wega matwiragwo hororoneka aretwo David Gikungu muthuri wiho wa bata muno
nĩ mũwe tũmwĩtaga agatwĩra atĩ rũgamai oro ũguo njũke na ndeto cio nyene nyaka Njoroge atamwĩtaga Njoroge ndikũmenya kĩrĩa gĩtũkĩtuma mwĩgũma tondũ nĩ muoneki gĩkungu nĩ muoneki haya rĩu arauga atĩrĩrĩ riũa nĩ rĩrĩ rokaga rũcinĩ the east of the Rift Valley which also include Nairobi nĩ kũrĩ rokaga riũa ndikakwĩna riũa thaa ici Nyandarua Nyĩrĩ Laikipia Kirinyaga Murang'a Kiambu kũu nĩ Gĩkũyũ guothe Meru Embu na Tharaka Nithi rũcinĩ nĩ kũrĩ rokaga riũa bũrũri wa Gema nĩ ta kuga atĩrĩrĩ andũ mena irio rĩ maikare wegega macirore wegega na ũhoro wa gũkorwo na mwĩrĩ wĩna maĩ rĩ ndũkeike riũa-inĩ mũno nĩgetha ũkorwo mwĩrĩ waku nyota nĩ ũraũrora ũrĩa wagĩrĩire akĩrĩguo hau wagĩtotara ndũĩ ũrugarĩ wanakorwo hatĩka-inĩ mabũrũri mangĩ nĩũkaiguaga andũ nĩ mathicũngĩrĩirwo gwĩka atĩ ĩni ta nĩ tũthiĩ karatathi namba 6 namba 6 akĩrĩ kuo tũgũthiĩ kaya mũndũ nĩ acenjagia no wacenjia rĩu ningĩ Ali Hassan Joho former governor wa kũrĩa gũgwĩtwo Mambatha atuo minister enda atuirwo minister nĩ atuĩkire minister rĩu atuĩkire mũgitĩri namba 1 wa thirikari kũu rĩ nĩ matoririe mena mũtongoria wa arĩa nini kũrĩa mbunge wĩtagwo Junet Mohamed nĩo makoragwo marĩa mbere nĩ tao mathurĩte no thirikari Joho araugire atĩrĩrĩ inyuĩ mũrandĩka maũndũ mitandao-inĩ tutawakujia Joho ciugo icio hapana mkitukujia tutawakujia pia atia Joho araugire matingĩkirĩrĩria thirikari kĩrutwo mahĩtia Joho ũrĩa woigire atĩrĩrĩ Joho anipe nini mimi huyu Ruto huyu atanipa nini Wilbaro Joho mwenyewe mimi sasa mimi nimesukuma tangu mtoto atanipa nini Wilbaro mimi rĩu Joho nĩ ũroiga uteti manda kwa nĩ atũteithirie agĩtwĩra tukanaige ngoro-inĩ ũige mahũri-inĩ ũkahihia wothe ũgathiĩ ũkoima angĩkorwo ũyũ nĩ Joho ũrauga nĩ gĩtungati namba 1 gĩa thirikari atĩ wandika kaundu gakoniĩ thirikari we mwanake ithuĩ ndũgatuone oro ũguo watuonete ũtukũ ndakinya hau ndagatũgĩre angĩkorwo ũyũ ndahana Subaru ũcio tukĩmwĩtigĩra ũyũ ndahana Subaru ũyũ nĩ tũkũmwĩra wero kiri oro rĩu ona nĩ ũyũ kũrĩa thirikari ĩno yoimire kai by the way ona ndangĩririkana kũrĩa nĩ ũyũ nĩ ũyũ kũrĩa ĩno yoimire ararutire mũkana arauga atĩ mwaka ũyũ watakuwa macho those who insult ridicule or incite unrest against the state if you insult the state if you ridicule the government if you incite tutakukujia atia ndukae kunyururia ndukae kuruma ona gukara kuruta thirikari mahĩtia wena marũrũ Joho arĩkoragwo harĩa mwari wa mbere gũkũgĩra no arĩkũgĩraga gĩthũrai gũtwaraku igĩkĩrĩa ndandaugue ũtiĩrĩtwo no tokohe kũrĩa maragĩtwara andũ atĩ ndũkarute thirikari ĩno Joho ĩkaĩ mũndũ acenjagia Joho atĩ woiria kaũndũ ũgeri wandĩki ũguo thaa ici ati unakosoa serikali tutakukujia wewe haya tani tothi kwa Gachagua wito page 9 gethuthikae na Joho lakini akikujia sisi kai ekae nĩ ma egekũyogire atĩ mũrĩmi tiwe mũrĩi atĩ rĩu na Kamau mwerũ rĩ tiga kũhũthĩra Kamau nĩ airaga kota mũtangĩhũthĩra rĩtwa rĩngĩ but ndionire te Inooro TV mandĩkĩte hau Kamau nĩ airaga Kamau ndionaga news demo mandĩke atĩrĩrĩ na ti Kamau witũ no ũhoro ũcio wa Kamau mwerũ nĩ airaga wanjirie na Gathoni wa Mũcomba mwecimu wa Gĩthũngũri na ngĩmũra mwecimu atiga kũhũthĩra Kamau hũthĩra rĩtwa Gathoni nĩ kuoire kĩu nĩ gĩkũyũkano ngĩenda gũthondeka atĩrĩrĩ ũtige kwenda njerũ nacio nĩ ikaga atĩ tiga kwenda njerũ ona ndirĩ na kĩrĩa no rĩtwa Kamau nyendete mũno kũgitĩra nĩ wega kũrĩgitĩra nĩ rĩtwa rĩa founding father of the nation reke tũhũthĩre rĩrĩ Kamau nĩ andũ marĩ indo Kamau ona mwatuona rĩ nĩ ithuĩ twambire kĩondo gĩa bũrũri ũyũ akĩrĩ nĩguo bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ twarĩa mbere kũwatha yes uga tũthiĩ namba 8 ndũngĩkora Kamau mũhũtu page 9 page 9 nĩ Wangari battle lines
As Ruto and Gachagua allies fight for the soul of Mount Kenya. The soul of Mount Goro ya Kirima. Goro ya Kirima. Niyo riu iraruirwo. Ni mwaho wa President William Ruto na itungati. Na nigoda andu amareta itungati mwambe mumenye 0 namba 1 namba 2 na namba 3 ni njoe cia itungati. Koguo agikohe namba cikuheanwo gwa itungati. Gitungati 1 gitungati 2 na gitungati 3 namba icio cinene. Riu aya ngimaroka kuma namba 4. Riu aya ngimaroka kuma namba 4. Okay. Yeah. Ni andu tungimenya namba 1 namba 2 namba 3. Ungenda kumamenya hurira Moses Kanyira thimu. Ni agukwira. Moses Kanyira. Na wamugweta yageithike muno ya turaragia muthenya wa ira. Geithika Moses Kanyira haria hothe yori Kanyira. Wenda kumenya gitungati 1, gitungati 2 na gitungati 3. Uria Moses Kanyira. Nigetha yange maroka riru moe kuma 4. Riu turakirwa ate haha Wangari. Ate President William Ruto niara cumikira kura cia Mugikuyu wega niara igwa uru ate ni mwamwehereire mwamwamuka riu ekete oguo arahuthira atetia tene tondu Rigathi wa Gachagua na atetia ya riu ungirora aya meha mbica eno ni yuthi aya ni atetia riu aya na mebunge Agathoni ya Thang'wa mubunge wa kuria Juja tumwitaga Koiburi Ngogoyo Onesmus wa kuria Kajiado na Seki oyo wa senator riu acio ni andu yuthi youthful leaders marina Rigathi wa Gachagua aria maikangitie tumatuko tawe mena Ruto Tamwe wega nigatheti eroiga ohoro uyu wandikitwo ni Ndung'u wa Gachane nikio kuna President William Ruto maundu meri ekite ica ikuhi ni arari kwa Uhuru wa Kenyatta ni muonire mbica icio ni tuonire mbica icio ona akiumagaria keinuka na he kindu atwarite ni gutuika he kindu atwarite kire tutonire okay oima kuo ri muthuri ndangithicera muthuri ro ngiro uguo ni mahitia gucera kwa mundu itiri oima kuo ri twacokire kuigua atia twacokire kuigua ati ni maria ndeto ciegemaine na bururi na wagiriru wa bururi na kurora uria urumwe ungirimirwo thutha ucio ni kigiekekire thutha ucio ni acokire akiamura andu kuma kirimaini aria metirwo ni andikia mohoro athiritia hakuhi a Uhuru Muigai wa Kenyatta na nio ao umwe wao ni Mutahi wa Kagwe ucio ungi ni mundu gwitwo Lee Kinyanjui ucio ungi ni mundu gwitwo Ndiritu Murithia ri kuria gwake yari ucio ungi ne William Kabogo ndamucaria reke ukuriganagirwo ni Kabogo William Kabogo haya ucio ungi ni Mwangi wa Iria Mwangi wa Iria ni arahirwo ira by the committee oye ni uronire miario Mwangi wa Iria araririe Murang'a Mwangi wa Iria ri ni acoka handu heho ni arahirwo ira wa chairman wa procurement riu rireke gutaririo hanini tucoke hari William Kabogo former governor wa kuria county ya Kiambu kuratuika Kabogo ekirwo hau nigetha agerie gutharia njata na gutwekura maguta ma Gathoni wa Mucomba na Karungo wa Thang'wa tondu acio ni itungati kuria Kiambu agerie uria egubambana nao aya na kuo Murang'a ri Mwangi wa Iria ri na ni akurituhirwo tondu atumwo Murang'a akarwe na andu 7 itungati 7 ci Murang'a iria ireganite na thirikari na itungati cia Murang'a ni hamwe na Mere wa Maua Joseph Munyoro Edward Muriu Peter Kihungi na Senator Junyutu mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na rucio na wira munene muno wa kurugoria masomo bora ri wenda menyekage mwena uriku ni aregire guthie na guku kana na guku augire bara ciene ri atarahota ndemenya guciruta na njunga muhera tondu hena andu angi ari tukuriganeirwo mahirwo wira uria wari senator wa Murang'a
Kebi wa Gitura ni ahirwo wira wa gutongoria University ya Kenyatta. Kenyatta University Hospital. Referral Hospital. Na ke Peter Kenneth na ni arega kuhurira thimu ni turaritie. Riri twari AGM ya Kenyo. Peter Kenneth ni twacirire. Ukora wa investors wa Kenyo. Wow. I have invested millions. Wow. Utheni wa group etagwo Kenya. I will be applying. Karibu sana group iyo ya Kenya na mundu ngenda kuingira nyone. Ni twaririe na Peter Kenneth na riu niwe chairman wa KEBS. No igwa. Na tiwa Muranga. Ni wa Muranga. Kogo Muranga mahe andu atatu. Wairia, Kebi na Peter Kenneth. Nigetha president yake atia? Ahote kurora andu aya itugati one edwo ko haya ndakura horo wa Kabogo ni tuthie kuri Kenya Njui wa kuma kuri county number 32 county ya Naikuru. Kenya Njui na keri twatiriri ugaria kuhoria maguta ma Jeni Kihara wa Naivasha gitugati kia Naikuru Matha wa Ngari wa Girigiri na Kimani wa Ngonjiri wa kuria Bahati former MP wa Bahati, Raisi MP wa Bahati etagwo Mheshimiwa Irene Njoki. Mundu mwega muno Mheshimiwa Njoki Gaithe Kamurembo. Kenya Njui no igwa wira wake. Na Kederi twa murithi wake IRA arora itungati cia Laikipia. Itongoretio ni Senator Kenyua. Tuamwe nginya hau. Wega. Haya. Toke kuria gwa Minister Mutahi Kagwe. Ni Nyeri. Kuria nakuo ri kwena itungati igere. Andu aya matongoretio ni Mwarimu Kahiga aria mararia thirikari mutwe. Mwarimu Kahiga na mugeni wakwa wa muthe Mheshimiwa John Kagucia. Aria gatheti reta Gachagua's disciples. Arumiriri athiriti. Ari gathe wa Gachagua. Joyfrey. Mundu ucio ngi uragucirio ni president ri ni former Mugiki sect leader Maina wa Njenga. Tuamwe. Riu kuoguo na njira nguhi ri ungirora ndeto ici wega ri tucirore wega. Gikuyu Gikuyu riu Gikuyu bururi wa Gikuyu ni mugayukanu. Gikuyu we are divided. Tutire kimwe. Acha. Kwena andu maretwo old guard. Aya maikagetia matuko. Acio mena William Samuel Arap Ruto. Kwena aya ariu. Acio mena Jeffrey Rigathi wa Gachagua. Na riu haha ni wira tukuruta kana wagayo wira turute kana kwagayo uguo nigetha aki. Ni tondu wa ithurano cia 2027. Supremacy. Githi battle. Yes. Ni githurano kirarirwo. Ni kirarirwo. Ni. Kamata kiarira tene. Titene. Tugithuranaga rucini. Titene Wangari giki thirikari ni hindi rombo ya 27. Bathe akondu riregiritania na gakundi etha gakundi. Ni hindi thirikari irathondekwo cia 27. Ni ndirakibanga Tuesday yo ya mbere. Ya mweri wa kanana. Thirikari ibangagwo tene. Akoni ukada gwakorwo thirikari ya hindi yo ni riu. Ithuĩ gwitũ rũ tũkĩra rũcinĩ tũkoria nũ mũndũ nĩ wa makara athurwo. Hapana, riu nĩ mũgwĩbundithia, riu mũkwanjia tene. Tũkwanjia tene. Ni riu mwanji kũmamũrĩka tene muone na Gathoni no ahote gĩtĩ gĩkĩ. Na Nyũtũ no ahote gĩtĩ gĩkĩ. Na Kagucia no ahote gĩtĩ gĩkĩ. Na Ng'ania no ahote gĩtĩ gĩkĩ. Ni hĩndĩ irabangwo. Uguo nĩ kĩandũ ana gũkũ ũguo makoragwo matarĩ na ũritũ mũnene. Tondũ o maraga tene. Maragira kĩao tene. Ithuĩ nĩ kũroka tũrokagira. Inyuĩ mũrokaga hĩndĩ o kũingata. Turoka kweheria. Kuhamburithia. Tukeragio mũno nĩ kũbutana. Ni egũtuona aragũria nyũmba mushroom. Ona gũkũ ndokaga. Matahe mũndũ mama wa Kĩambuma. Woi, eherire atĩ tondũ nĩ agũraga kari. Tondũ nĩ agũraga kari gaka getagwo atĩa? Gaka makenokaga nako. Gathundo keho ũngĩikio ũguo. Tũrĩkie page 18. Rũgo nĩguo kwanyu kũhana Wangari. Gũkũ kwanyu Gĩkũyũ nĩguo kwana. Nĩ tũgayũkanĩte.
Uguo ndathie ngamenyaga ndathie atia. Page 18 ndenda tuthiho nundu wa mathaa. Page 18. Uthome headline iyo ariwe. Wakang'ethe nake akude tumae. Thoma headline iyo page 18. We deserve more than church visits, residents says as Ruto tours North Rift. Ndwire maitu na Gikuyu. Ithuĩ nĩ tũkũbatara tũkũbatara maũndũ maingaingĩ thengia ya gũcererwo makanitha-inĩ. Andũ kũrĩa Rift Valley marauga atĩrĩrĩ. Rift Valley ya rũgongo. North Rift nĩ tako. Nĩ Elgeyo Marakwet. West Pokot. Nandi. I think on a Kericho. Icio nĩ North. Tondũ South nĩ Kajiado na Bomet. Rĩu marera president we ũkaga gũkũ kanitha. Ũkaga gũkũ mahoya. Ũkaga gũkũ Thanksgiving. Ndũrĩ woka maendeleo. Ũka tũrehere maendeleo rĩu. Makera president atĩrĩrĩ. Uthiaga Nyanza maendeleo, ugathi Western maendeleo, ugathi Coast maendeleo. No goko gwitũ ri, ukaga mahoya. Chepkurui hau rona Tũthũrũbirĩ, Chepkurui Rose ri, nĩ wa kuma Bomet. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũngĩtuĩka atĩ rĩrĩa wacera kũrĩa kũngĩ we mũthamaki wa bũrũri ri, ũrongoragĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. No gũkũ magwitũ woka. Nĩ mahoya. Mahoya na Thanksgiving. By the way, undu uyu urecokera Uhuru onake itugo mwamwirire mwirire Uhuru ati atora maendeleo kungi kwene no kwanyu ndareka aje ndokaga ona Uhuru tomuna ona ndokaga ona ki tiga mahoya na kanitha gwitu ndokaga na ati okokaga arakarite riu andu a president Rift Valley nao niguo maramwira no atiriri kwi andu memunya kambasi hindi ya Uhuru ri watukara tora maendeleo Nyanza aratora maendeleo Coast na aratora Western. Riu president Ruto nake no guarerwo. Ni guarerwo. Eka Nyanza eno na ndikoro thirikari ni igunikaga muno atia. Mutongoria wayo kuo. Mutongoria wayo. Ni kuona haraihu. Na haraihu. Tondu Raila ndari aga thirikari. Na akwarugamite gubinga ucio. Akoro he mundu kiria gitumaga thirikari yobwo. Etagwo Raila Amolo Odinga. Ucio riu niwe politics cio nyene ungenda politics utulia Raila. Tondu thutha wa githurano nio ungiikara haraihu na thirikari. Ni ukuhuta. Na ugaga atiriri by the way ungimuthikiriria. Ndingira kuu. Ndingira thirikari nene. Ni kwaria twaragi. Taru tha ici marauga meja. Pio. Atene mane anire expert ona koro katiba gitu niturumagirira wega biuri Junet Mohammed ndagirwo kurore mutongoria waria anini tondu mari thirikari neguo ni makire thirikari ni koguo aria anini magirwo kurore mwahu wao waria maraigatirwo waria maraigatirwo mwahu wa Jubilee Jubilee no ebati no ni wona uria andu acio mekuhuthira wara muno marira Uhuru na ru mararira ya Ruto na wale mathurire aya riu ni marakara na marakara meragwo ni gatei no kai guthiaga atia Wangari we ta njira atiriri andu a Rift Valley marera president uratora maendeleo Nyanza guku ukaga mahoya agikona omerire Uhuru wa Kenyatta president nawe uratora maendeleo Nyanza guku ukaga wi murakaru ukiuha mundu ri ndungimugurira ihiga ukiuha mundu ukumugurira gathuiti ka muti na gathuiti ka muti gaikio kanua gaticama gacumbi nema acama gatauke tatukinyie hau nigetha tuge ihinda na Daily Nation iria rauga atiriri tatuhuteria headline iroiga inside Ruto's plan to tame Gachagua niguo ikare thi na gukagia na kamubango ka uria mundu gwitwo Gachagua agutigirirwo matanya mau make ni marengarengwo Gitungati 1 kiu ni Gitungati 1 no wathi harai
Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#. Choose back to school hamper. Pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. we ugaga ndore gicagi kwanyu to ni kureheire mugunda uria turakwenderia ekemwe 800 guko ni Nyahururu resha gwa bondo na mugunda wito we ndagika 10 kuma main road na mugunda uyu urariha na mwaka mugima waigirira 100 rimwe. In fact mugunda uyu we na demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩrie guku tondu ni uru muno gutwaraga andu thoni kwene ati tondu ndurira kwanyu tauni ndagorire ngeiga mburi na nĩcio ici ndĩrarĩithia we twaririe Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Rewe kira twarafa todo yo timo githiteri egi gwece jiore mwe nigodho godha semania na Joy wa Macharia mena DJ Mac George magikurehera mitukanio ya nyimbo mwaki ucio ni mwago wa mugithi wa Friday ni Friday thenya na nuthu Mugithi Night Live o muthenya wa gatano thaa 4:30 cia utuku thiini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. na thina wa cukari magakinya handu twitaga diabetic ketoacidosis ukoraga mundu ucio na thina wa kuhuhia. Tarora kuma ndigano ikike mathaa 24 mathiru na tarora uri arekua akiranga hanini no kuriganiro ni ithue ona we uretikia ni ndirenda githindi kiu uramucaragia wake nye tini ndiramucaragia ni urajaragia nguciria renda guturithia Jerry. Good. Wagare. Oni uyo. Twacokereria. Ngura ukadirikanagia. Undu ni ndikiri na kamashini. Wajirire di. No ginya thimo. Getha nyoneke wagiriru wa kanyamu kau. Niguo riu ni ndiraririo ni mundu etagwo Maige. Maige ni director kijana. Ni representative wa Gen Z. Tondu nake Masi okagira ha. Masi ni producer. We producer. Na ni kuri director ura direct ura tukania bica nona utarugo turaria nawe nigetha mwiroreria gekate ni gutukania tukanagio akoya taru no akuya ukenjetekia how to ukiga reaction na akadeheri hakuhe nawe na karaihu nawe na riria urata kumenya maundu maya riria urata ndaya gukorwo ni gwitikirio gwikaraga guku na riria uratariria thikiriria ria kanjoya kuona ni ndirathikiriria niguo tuonaga twi mucii githi ni wira munene ni wira muingi ni na munene wira uria wi haha
Eno haha maraigana andu kindu 12 haya ni undu wa ithu tu ni na muthikira kiri murerori ndo ithu arona ni kweli ni magaithike muno na ni ndamarutira ngobia thengio ni andu ega na matiendaga kurakario wow ungirakaria director ri ni ukuruta ngugwikira riri ugarie lake ole karo kubutwo Daily Nation irauga atiri Daily Nation ati ni guikaritwo thi mwiroreri ni guikare thi gugabangwo uria Rigathi wa Gachagua ekumunywo njoya amu ni athire muno ni mumwendire muno angura ni athire muno Gachagua ni mumwendire muno wendo cio ni urarehe guoya niguo ni kwina andu maretigira ni maraigua riri maida tariu ri Deputy President Rigathi uyu wokire Professor Kithure Kindiki ni areka micemanio ati ona ne ukorwo hagiuka guku gwitu ne gutwita haha turi Mount Kenya stakeholders ona no riu okay wenda ngiuka thaici go studio no tuthire kuri we no ni tugwe no ni tuko tugicario twaririo andu a Mount Kenya ni Kindiki tondu riri kwina nyugu su ciege koyo-ini ungithikiriria Gikuyu ri ni tondu mathikagiriria ri marabucuna ngone tigubucuna marabucuna Agikuyu tamenya Professor Kindiki anengero wira uria warutagwo ni Gachagua ni taguo uhoro wa macani na kahua ni warutagwo ni Gachagua eti Gachagua warutaga ni ahetwo wira ucio na riria heirwo wira ucio ri kuri andu aroria a maundu megio teti maugire atiriri wane okahua na kiria ai ni uci na njara riu ri niko kau karanirwo Kindiki ni eriga gucemania na andu a biacara nyamakima a muthurwa a Gikomba kuria nyugu ciaumite ndia Uhuru kana ndia Uhuru ni undu wa counterfeit one riu Kindiki ni arekire atia andu acio ri aria machungiriirie Gachagua akerwo ati eno kabira andu acio ri no macemanagia na Rigathi wa Gachagua uguo Gachagua akua muri otakigwa Rigathi wa Gachagua ndeheririo hau in fact ni turerwo gitumi gia Gachagua kuherio ndiroi umuthe ndamenya ni nduire ndigitwo muno Gachagua heririo niki ndeithia wangari undu ucio ni ugiete muno kuma riria mamweheririe ngai urikari kiekire eheririo ni tondu ni aregire kirima kigayanio oguo tu kiari kigayanio east na west mwari mugayanio amu muri aingi muno wingi uyu wanyu ri ni wikiraga andu amwe guoya muingi muno ya no igure mundu ungi akiuga ati andu akirima mabehaviaga ta mena entitlement ni turerirwo guo ya presidency ni turerirwo murerirwo guo riu kwa andu makona guoya muno na Agikuyu wingi uyu wanyu so gwaikarirwo thi gugibangwo mugayanio Rigathi akirega akiingatwo ti maundu maya mangi mwaiguire acha haya ti mau ni tondu wa kuumana kirima na riu kiagaiwo guo ri he muhaka wekirirwo gutire muhaka wekirio no ndu ngoro citu ni ciakire ati amwe gukire mathire ni ciainamire ni ciainamire na angi thaici turi agayukanu eto tiona kwina old guard na yange na ni ngwenda ni nawe tucererere kou kirima tugere kirima oguo utari mundu turera na tutikwanira ta morara tuthi oguo twarie na mundu wi haha thibio tumurie we ukoragwo ko njira ni muthenya uriku ne ni gwikira maguta indo ni urika magu ne gwikira maguta njira ni ri niguo tugwika ona ngari no twethe ona ingi tutikithi na ile tucitu tuguthi na Subaru ni tukurirwo no ni tuguthie nigetha rucio rungituoka guikara hane tukera mundu kane kugae kana ti kugae no riu ri strategy ni cio icio tuthi page 4
strategy ya mbere ni Professor Kende Kene ukorwo gicamani na inyue amu mutire muramumenya wega mutimoine riu ni aguka ati go pacify the region to pacify and to organize meetings with the various stakeholders ati ni aguka gutwira nginya economy reka ni aguka gutwira horo wa macani o ndeto iria tweragwo ni Gachagua ni aguka gutwira horo wa kahua o karia tweragwo ni Gachagua ni aguka gutwira horo wa makadamia o maria tweragwo ni Gachagua ni undu uriku mweru aguka gutwira ni tondu niwe we thirikari ni kwa ihinda riri niwe uguka gukorwa gitwira uria thirikari ireka mieri iyo iri akoretwo kuo ndakoretwo mbere thirikari ni giturwa akoretwo mieri iri akoretwo thirikari ni kuma yombo ya Kenya Kwanza we yuragia ciuria ci andu arafu ri ni ndakwira uhoro wake na ni ariga gukania Gachagua na athiriti ake akimera atia akimera inyue tutikumuhe kamweke ga kugayania muingi wa bururi uyu na kumucogera ni eguka gutwira atiriri undu ungi mareka ni maroka ni tutionire hari hangi maina wa Njaga ni arahuthirwo iyo ni strategy ingi iyo ingi ni guka gutwira atiriri atiriu ni mugwikira mbeca muhuko cia iria ni mukugurirwo wega ni gwatwikire kwanirirwo ni muthamaki wa bururi ati ni ciringi 50. Other strategic interventions include the extension of duty-free imports for feed manufacturing raw material. Ni muranegena irio cia nyamu irio cia mahiu ni mukoretwo mukiwa cina goro riu ni cikwehererio riri ihinda ria cio ria kureho hatari igoti ni rikuongererwo nigetha Gikuyu gitige kunegena ni irio cia ng'ombe na mahiu na cia nguku cia hota kugererwo hau ni mukunyitokio na njira iyo njira onge mukunyitokio nayo ri ni subsidized artificial insemination services ng'ombe ici ira tukire ni guthecwo ino ruti ga guthecwo artificial insemination ni kuhe mbegu nigetha tukiagirithie grade ya ng'ombe citu kuhe ng'ombe mbegu tukugurwo na mbegu cia ng'ombe no kiuria ndoria kana tukugurwo na mbegu cia ng'ombe tutigurwo no mbegu ingi gioka tutigwika ati Gikuyu ni ugire ndithikagwo na riri naguo ni wenda ukarutwo ati tondu tha ici muragura mbegu iyo ya ng'ombe 7,000 eguka 2,900 mucoka ni mukureherwo fertilizer nekarorwo muno fertilizer iyo ndikahane ngituonire he fertilizer mukureherwo irorwo muno no njira cia riri cia kumucokia ni mukureherwo kuna makonia maingi muno maroka ma fertilizer ni roka ni mukureherwo ni mukwirwo murimi wa kahua eka yake ri muheaga 500 mwaka tugikinya 2027 thaici mathoko ma 300 koguo icigukinya 500 ni mukuongererwo cia ribandi ni cikuneanwo kabere cia riri 2.7 billion KCC ni rerirwo erekererie ciringi bilioni 3 ni moguciona ni iroka hena maundu maroka kuri Agikuyu twi hamwe specifically kuri Agikuyu uhoro wa Maina wa Njaga ni twerwo atiriri arari kuria Nyeri na for the first time ni gatheti iroiga Maina wa Njaga mucemanio wake urari heavily guarded and heavily secured. Atia. Borithi aria mari Nyeri kugitira mucemanio wao wa Maina Njaga utire kuoneka undu ta ucio. Maina wa Njaga turaga ahugitio. Etigwo? Ihinda iraya. Twaria matura ahugitio ni thirikari. No for the first time. Ona kuhandirwo macira. But for the first time mucemanio wake urari heavily secured by the state. Heavily. Ketho mene getho unyite. Ndiona tatu taraiguithania igua. The venue of his rally was heavily secured by a contingent of police officers who patrolled the stadium and its vicinity, contrary to the past when his rallies were dispersed by police. Borithi
nĩ mararĩho kũheana ũgitĩri wa kũigana mũgarũ na ũrĩa kwarĩ tene atĩ mũcemanio ũcio waharaganagio nĩ maabitha borithi. Mr. Gachagua claimed he fell out with Dr. Ruto when he prevented him from splitting the region. The president wanted to divide the region into two, east and west, but I told him off. That is why he forced me out of the government. Na wanyita gĩtũmi? Nĩ ndaigua gĩtũmi na nĩ ngathĩti yandĩkĩtwo ti ciugo ciaku we. Thomaga ũrĩa yandĩkĩtwo. Amu gũtirĩ kĩndũ twĩkaga kuongerera kana kũruta. Akĩrĩ ũhoro wa ma wa gĩciria. Ũngĩrũgama page 10 rĩ. Page 10 gũkĩrũgama kuo gũtakĩrĩ na thigari. Nĩ mwaragia. Nĩ ũhoro ũyũ wa borithi akorwo gũtirĩ na thigari ciĩho kanje haha. Kanje haha. Arerwo arute andũ aya ana dead or alive. Hena andũ ana mataroneka manyitirwo nĩ andũ matamenyekaga. Na andũ acio ana nĩo Martin Zuko Mwao, Kalani Mwema, Stephen Mbisi Kavingo na Justus Mutumwa Musimi. Amarehe me muoyo kana marĩ akuũ ciugo ciĩruo. Kũrĩa marĩ nĩ tũrenda andũ acio athwo nũ? Athwo nĩ igoti, the high court of Kenya, Jaji Chacha Mwita niwe wathana ũguo. Yes, Wangari. Ũhoro ũyũ wa kũnyitana mĩgwate nĩ ũratũma ngaigua maũndũ matemega. Ona nĩ ũranjĩkĩra kĩeha. Ti ndeto cia gũkenererwo. Page 12 rĩ. Page 12. Nĩ ũrĩ warĩa mĩraa? Aca. Nĩ ũrĩ watanuka? Ndirĩ ndatanuka na kĩbathi wa tata rĩ. Na geithĩke harĩa rĩ. Nĩ mũrĩi njorua. Tũrĩ anini rĩ. Rĩu ndigwĩcere mũrĩi. No tũrĩ anini rĩ. Kĩbathi wa tata tũkĩgera harĩa ũguo Chepsion rĩ. He kĩmũtĩ tũkĩ hau tumĩte kĩrĩa rĩ. Tumĩte Kuresoi rĩ. Nĩ kwarĩ na mĩtĩ ĩyo ndaiguire akĩnjĩra nĩyo mĩraa. Rĩu rĩ. Niĩ mĩraa ndimĩonete. Mĩraa nĩ mbeca. Mĩraa nĩ indo. Mĩraa nĩ mbeca nyingĩ, ti mbeca nini. He mĩraa ĩgeragĩra kũrĩa JKIA kĩwanja kĩa ndege ĩgathiĩ Cumarĩ o mũthenya. Rĩu mĩraa ĩyo rĩ. Ndege nĩ iteng'eraga ta ũrĩa ngari iteng'eraga. Aca ndege nĩ ĩrĩ thibindi anga yayo no ndiũĩ mũno ũhoro wa ndege. Amu ndege ĩguaga rĩrĩa ngumagara. Na ndũkiumagaraga atĩ mũno. Reke njuge nĩ nyumagaraga o thutha wa ciumia igĩrĩ. Nĩ harĩ itati ndangĩanĩrĩra. Ta rĩu Ndithemba ĩyo rĩ. Nĩ gũthũra ndathũra kuga kũrĩa ndĩrarĩ. Ti wega gũkĩanĩrĩra. No nĩ ndĩrakiumagarĩte. Rĩu rĩ kũrĩa kĩwanja kĩa ndege rĩ kwĩna faceless cartel. Faceless cartel. Ĩrĩa kũratuĩka ina backing from government operatives. Atĩa. O kilo ya mĩraa ĩgeragĩra JKIA rĩ. Ĩrĩ cartel ĩyo aga ciringi 500 maita wanu. Atĩa. Icio nĩ milioni 10 o mũthenya. Cioyagwo nĩ cartel. Milioni 10 o mũthenya. Cartel ĩkũrĩa JKIA. Mĩraa ĩkĩhĩtũka ũguo kilo moja 580 unapatia cartel. Na cartel no ndũngĩmenya nũ. Aca. No kũratuĩka ina backing ya government operatives. Ka thirikari maũndũ maingĩ atĩa? Ĩno ti thirikari. Cartel ti thirikari. Ndwĩne hau auga atĩ support. By government operatives. Kanita kinyita gĩthũngũ mwathani. Government operatives. Yes. Government operatives. Mena cartel. Faceless cartel kũrĩa JKIA. O mũthenya cartel ĩyo yoaga milioni 10 cia mĩraa. Tũtikĩhere thirikari tuge maabitha. Thirikari. Maabitha thirikari. Mena cartel. Mĩraa ĩno ĩkoragwo ĩgĩthiĩ bũrũri wa Somalia. O mũthenya bũrũri wa Kenya nĩ twaraga mĩraa Cumarĩ. Kĩndũ tani 20. Tani 20. Tani 20 cia mĩraa. Mĩraa nĩ mbeca. Wona ngari ciũguo ciũkaga rĩ. Ndũrĩ nĩ ngumo ya mĩraa ati njũĩ mĩraa na ngari ciayo. Na ngari ciayo njũĩ ũhoro wa ihenya. Na ihenya rĩao rĩcũngagĩrĩra ikuũ. Nĩ mbeca makao makinyĩrĩte. Na ndigagwo atĩrĩrĩ gũtingĩakwo airport na hau. Tũtiekire hĩndĩ ya Kĩbakĩ
Isiolo International Airport. By the way, na ithuĩ makuhĩrĩirie. Niwe makuhĩrĩirie. Mĩrĩa ngĩtwaragwo hau ĩka. Na nĩ hakuhĩ. Na nĩ hakuhĩ. Tondũ mangari ciũrĩa cirehagwo. We. No nĩ waigua nĩ mbeca makao magĩka atĩ. Na kũratuĩka mbeca icio goes to very powerful officials. Atĩa. Very powerful. Wanaigua very powerful ndwehere hau. Nĩ ũndũ ũngĩgeithio guoko kũhehenjeke. Nĩo mekĩraga mũthenya milioni 10 cia mĩra. Very powerful officials. Tũrĩkie na page 10 nĩgetha tũthiĩ Zitech University. Page 10. Page 10 ndona tũkwanjia na mũkũrũ-inĩ Mheshimiwa haha. Mheshimiwa Kagucia. Na nĩ akwandĩkĩtwo gathĩti-inĩ aretwo Gachagua disciple. Aya. Mũthiriti. Nĩo matuĩkire wonde nĩo maraheirwo mũkana Gachagua allies. Mheshimiwa Kagucia nĩ gĩtungati. Page ke ndakora page 10. Page 10 nĩ ndeto irĩkũ ciho? Page 10 rĩ ya county news kana National news. Page 10 kawi hawa ngari. Sorry, page 14. Nuona rĩu nĩ ũkwenda kwa kũndua gĩtungati. Page 14 gĩtungati. Ona gĩtungati kĩa rũcinĩ. Gĩtungati rĩrĩ. Tatwĩre nĩ kĩ kwerwo page 14. Page 14 ĩroiga atĩrĩrĩ. Kindiki blame withdrawn finance bill for budget constraints in health. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ mathĩna marĩa macũngĩrĩirie ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ amakuithia watho wa mbeca ũrĩa weheririo wa 2024 ũrĩa waregirwo nĩ Akenya, ũrĩa wacokirio kĩaga gwĩkĩrwo kĩrore thengia ya kũhĩtũkio nĩ ambunge, ũrĩa watũmire andũ mageka maandamano githĩ tiguo, ũrĩa watũmire ambunge maiguage thithi mũno gũthiĩ matũra. Watho ũcio rĩrĩa weheririo kũringana na Professor Kindiki nĩguo ũtũmĩte tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ũhoro-inĩ wa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo mathĩna maya twĩ namo ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ithuĩ twĩrehereire. Maũndũ megiĩ mbeca cia iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ mwena ũcio itigĩthiĩte mwena ũcio. Ũguo Kindiki angĩendire watho ũcio ũhĩtũke nigetha mĩtaratara ya thirikari ĩkinyanĩre. Watho ũrĩa waregirwo nĩ mũingĩ we angĩendire ũhĩtũke nĩgetha tũteithĩke. Nĩgetha tũteithĩke ta mũingĩ, nĩgetha twathiĩ kũrĩa kwa SHA. No mũingĩ guo mwenyewe woigire atĩa? Mũingĩ woigire ndũkwenda watho ũcio. Amu watho ũcio ti wa kũmateithia, warĩ wa kũmahinyĩrĩria kũringana nao. No deputy wa thaa ici Kindiki nĩ wa thaa ici tondũ nĩ gũcenjagia. Deputy ũrĩa wĩkuo thaa ici hingo ciothe rĩ ona kũrĩa gwitũ nĩ tugaga mũnene ũrĩa wĩkuo. Ona ũrĩa wĩkuo. Deputy ũrĩa wĩkuo aroiga atĩ ũguo mwaregire watho ũcio nĩkĩo mwĩkorete hatĩka-inĩ ĩno, nĩkĩo mwĩna mathĩna ma thibitarĩ. Haya. Na ararĩirie ndeto ĩno acerete kanitha-inĩ, acerete thibitarĩ-inĩ mũnene witũ wa Kenya ũrĩa ũgwĩtwo Kenyatta National Hospital. Nĩwe ũcio mbica-inĩ anyitĩte mwana na arĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ũmũĩ? Ndikũmuona mbica-inĩ no etagwo Nancy Baraza. Nĩ macenjagio mũno mũndũ akaremwo gwĩka. Ona tene hĩndĩ twarutagĩrwo mbica ya baraza la mawaziri, rĩu ndũngĩruta tondũ ndũngĩmenya rũciũ nũ. Ndũngĩmenya nũ. Tigo ndakora rĩu wega nĩ kugaga rũthingo-inĩ nĩ ũkũhĩngĩcĩka. Rĩu wega nĩ kugaga ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, ũrĩa wĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ tiwe kana rũciũ nowe. Ona Mutha nĩ atũririkania maũndũ macio mũno. Mutha acokete kũgeria mũno matukũ tũrĩ. Arauga atĩa? Mutha aroiga atĩrĩrĩ, aroiga andũ mamenyerere marakara. Araugire atĩrĩrĩ kũrakara nĩ kũru. No he handũ itatara ngweta akĩaria irauga atĩrĩrĩ twĩna withdrawal symptoms nĩcio iratũgia kĩrĩma-inĩ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari nĩ ihinda iraya. No nĩ twakĩigua gĩtũmi kĩa Rigathĩ na
President Ruto mahitanie kiari rigathe kurega kirima kigayanio akirwo nawe ni ugukinya nja niguo ngathiti roiga wangari thoma message imwe turikie message imwe mukoro-ini ti haha niguo na mundu gukaga ukanaga kinyari na muthuri ucio munata wakwa muno mbayo mungeithire tumite kuraya muno na ndigutinda ngiteria ndicio ndata kuoneka tarika nyamu ndirenda na ni indo ndagithukumire tene tongira ya gwitia cio itiganaga Wanjiku wa Mwangire ni mundu mukenu muno ni mundu wakena muno na ni wageithio ni muthuri watwirire mburi tukirema guthie kuria umenye andu ni mari indo ikarema mundu gwitwo hithe wa Njeri Vita wa Gatuka kuria gugwitwo Vita mutura wa Gatuka wa kuria makohokoho Gatundu ni atwetiria mburi ndutige kuria ugo ndakaga ukoria rona tondu nginya nyina Njeri mutumia wake ni oririe atiriri kai Kamau aregire indo cia ithe wa Njeri tikoneka hari taririkanirio ni andu akwa mutiaririkaniri ni na mwalimu Jago ni mundu mukenu muno na mundu gwitwo ya mwisho mundu gwitwo ri Gacohe ni akugeithia Gacohe thangi muno MC Between ucio ni wa gukorwo media thangi muno wa ngari ngai atukinyirio na rucio itikire gukira tene na ndungetuma njuge ni ngeriganwo ni Jeremy ni acokia ngatho cia mwanya muno Jeremy Damaris asante sana Jeremy Damaris thangi muno wa ngari ngai atukinyiria rucio naguo karoka tuthio na mbere na kuruta wira tutekurora riwa ni uguo ni na ni ngacoka na ni ngoka tene gucokerie ngatho na ni nyona mukiuga atiri ni thengi muno ni gukorwo hamwe nani indarwa kamera ni mirorete mirore wega cokera ni thengi muno na ni tukurokanira ni ugioyo kabica tukira TikTok thengi anga akathie mukoro-ini This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250 gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, the home of discount. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat.
Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Niki niĩ ndithiaga magongona na githe ndũthiaga pati niĩ rĩu pati no thiĩ no ndĩrenda kũmera ũhoro wa ma ithuĩ tũtambĩte kũnyitithanio tũmere atĩa njĩra tũkũmera atĩa no rũgame nake tu wegĩthiĩ ũkaranĩrie nake eke kũnyitithanio gwaku tondũ nginya kũnyitithanio kũu tũragwĩka nĩ tondũ wake. At Naivas, we're celebrating the new school year with the best back-to-school deals. As you walk into the new school year, Naivas is with you every step of the way. Furahia deals kikwetu this back-to-school only at Naivas, home of deals. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Your love story awaits this Valentine's na View Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo-Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ wega mũno mwĩroreri na ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũikarania na Inoro TV. Tabarĩria nayo ya Inoro rũcinĩ yambagĩrĩrio thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ tũkaingĩra ya kĩmũrĩ na tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji no Njoroge arĩ o rũtha. Nĩkĩo ũratuona na Benjamin Wangarĩ tũkĩmuramura magathĩti na nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti ma ũmũthĩ. Magathĩti mangĩ Ngai atũkinyĩria nĩ mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngũkwĩrĩte kuma twahingũra atĩ nĩ tũgũkorwo na Mheshimiwa John Kagucia mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ na mbere ĩyo arĩ speaker wa kaunti ya Nyĩrĩ na oho Mheshimiwa Kagucia no wakiri. Tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio na nĩ twathoma ngathĩti twaigua ngathĩti ĩkĩmwĩta Gachagua disciple kana ũmwe wa itungati kũrĩa kwa mwahu wa Rigathĩ wa Gachagua. Brother John Kagucia, Mheshimiwa Geithĩka rũcinĩ. Karibu sana Inoro TV. Asante sana. Bathe happy new year. Happy new year kama wakangethe. Tutionanĩte mwaka. Na njĩrago we no gogo governor wa gogo yo. No ni na ndirekegena. Tutiriganĩte na nĩ ndĩrenda kwendithĩria eroreri ya Inoro TV mwaka mwerũ mwega wa 2025 na mwaka wĩna umithio. Na andũ maingĩrire mitambo-inĩ tene mũno. Ndĩrona Mwai wa Boda kũrĩa Mũkũrwe-inĩ na Mwai wa South Tetu. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kamau kũrĩa Mũhunjia tũkĩta Mũhunjia harĩa Karaba. Ona akĩari mitambo-inĩ othe manja nĩ meroreire. Ona Chifu wa Njohi wa Ngumo na Gĩtonga kuma kũrĩa Icamara. Nĩ andũ aingĩ mũno maingĩte na Gakuru kuma kũrĩa Mĩhũtĩ. Ona Mwangi wa Hirarĩ othe nĩ maingĩrire mitambo-inĩ nĩ meroreire na angĩ aingĩ. Rĩu nĩ tũkĩrĩ na mwaka mwerũ mwega wa 2025 na tũrehoka na tũgetĩkia atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwaka wĩna umithio na ũtarĩ na moritũ ta marĩa tũrarĩ namo mwaka wa 2024 o tũgĩthiĩte na mbere. Good, karibu sana na ngeithi icio cia andũ acio andũ-inĩ hao nĩ ndaciamũkĩra. Rĩu Mheshimiwa ũgĩũka rĩ na nĩ wamũkĩra cia andũ othe a Mũkũrwe-inĩ icio ndaciamũkĩra ciothe ndingĩmarekia na ndute pole kũrĩ Justice Mwaniki wa Gacoka wa kuma kũrĩa Cinga Ũthaya. Nĩ kĩeka nĩ araruzire baba wao pole sana na koguo nĩ agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa Saturday. Koguo nake no nyende kũhe family yao
pole cio nĩ tondũ wa gũkorwo arutĩte baba wao. Asante. Pole sana kũrĩ jaji Mwaniki wa Gacoka nĩ ndĩmũĩ nĩ twacemanĩrie nake last year ũthoni wa Karanja wa Ndung'u kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kandara Mũrang'a. Nĩ mũthuri mwega na akoragwo arĩ chairman wa board ya cukuru ya Chinga. Na pia no rakĩmenya no jaji mũnene wa igoti rĩa gũcokia macira riko. Ndonire nĩ mũndũ wa andũ. Tondũ augire wa Kang'ethe oka ũngeithie na ũndũ ũcio ũkĩngenia. Pole sana kũrĩ we na family yao. Rĩu mwaka nĩ mwarũgio wega mweshimiwa. Twĩ mwaka mwerũ wa 2025. Mwaka wa 2024 nĩ ũrathirire tũrakĩrwo tũriganĩrwo nĩ matene no niĩ ndingĩriganĩrwo nĩ ndĩ mũrutwo wa history. Tukĩmuramura ngathĩti nene watũkorerera rĩ twakora ngathĩti ya ũmũthĩ ya The Standard harĩa page 9 ikiuga rĩu gĩothinio kwarĩrwo kĩrarĩrwo kĩa 2027 na ũngĩrora nĩwe ayo twekira harĩa irauga battle lines as Ruto and Gachagua allies fight for the soul of Mount Kenya. Nĩ ngoro yake nĩ merarũĩrwo. Ngathĩti yanjĩra atĩ mheshimiwa John Kagucia nĩ disciple wa Gachagua wĩ gĩtungati kũu. Yacoka yanjĩra atĩ kwĩna ateti arĩa maikĩtie matukũ aya president arahire mawĩra wa ma minister na mwene wa kwanyu mheshimiwa Mutahi wa Kagwe rĩu na inyuĩ. Nĩ ũndũ ũrĩho kana ti ũndũ ũrĩho? Ngoro ĩno ĩna kĩrarũĩrwo. Wa mbere ndirona ũhoro wĩgiĩ haro tondũ ndũngĩ imagine niĩ ngĩrũa na andũ arĩa maraheirwo itĩ. No ngĩthikĩrĩria wega no ũigue gũtirĩ mũndũ ũhũranĩte nao na tũtingĩtĩkĩra tondũ especially andũ arĩa tũreciria ũndũ ũmwe tumĩte Mount Kenya na arĩa tũreciria ũhoro wa ũrĩa kĩama kĩrageria kũgayanio nĩ tugĩte na tũgatua matua tũtirĩhũraga andũ aitũ. Mũndũ aheo wĩra reke athiĩ arute. Mutahi wa Kagwe is my brother aumĩte mũkũrũ-inĩ nĩ araheirwo wĩra reke athiĩ arute. Na ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Mutahi tondũ nake nĩ wĩra aretĩirwo na nake no mũndũ ũrakĩenda wĩra. Rĩu koguo rĩ na nĩkĩo wonaga ona mũndũ ũgwĩtwo ona Gachagua na andũ arĩa angĩ ona tũtihũraga kidiki na ndoragio nĩ mũndũ tondũ nĩ wĩra aheirwo. Hihi kĩrĩa gĩakĩhanĩkire no atĩ no gũkĩhika akĩhikire kũrĩa mwarĩ wa nyina aingatirwo na nĩ ũkĩoĩ rĩu matunda mohoro ta ũcio. No tũtirĩ na thĩna nake nĩ arute wĩra. Mathĩna marĩa twĩna mo ta Mount Kenya na ndĩreciria haha nĩho andũ aingĩ mataranyita wega na nĩkĩo mara misdiagnose maita maingĩ ugakorwo ũkĩigua tarũ marauga atĩ andũ nĩ marakarĩte na mageciria andũ marakarĩtio nĩ Gachagua atĩ Gachagua nĩ ũrarakaria andũ. Andũ matirĩ maranyita wega aya atongoria aitũ. Andũ matirarakario nĩ Gachagua. Andũ marakarĩtio nĩ gũkorwo atĩ rĩrĩa campaign yekagwo nĩ twaingĩranire mũno na atongoria arĩa marĩ thirikari ya Kenya. Kwanza nĩ twaranagĩria nao maita maingĩ mũno tũrĩ aikari a Mount Kenya na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩno yatwĩragĩra yaingĩra ĩgeka. Na andũ mararakara nĩ kuona atĩ thirikari ĩno yaugire wona yaingĩra nĩ ĩgaikĩria andũ mbeca mĩhuko-inĩ yao. Andũ no gũtonga magatonga mbeca cia majani, mbeca cia kahũa, mbeca cia iria ciothe nĩ igaikio thĩinĩ wa mĩhuko yao. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ andũ mathiĩ kũrora nĩ ta mainamanĩtio nĩ kũrivarivwo mararivarivwo mbeca igwe kuma mĩhuko yao. Mũndũ wĩna kamũcara gake rĩu nĩ gacerehũrĩtwo gagathira. Mũndũ wĩna kagombe gake etagĩrĩra kũrĩhwo iria na ciringi 50 ona mũthĩ atũraga etagĩrĩra. No agacoka akarakara mũno athikĩrĩria mũndũ arũgamĩte harĩa kĩng'ang'a-inĩ akauga atĩ nĩ tũrekĩrire bilioni 2 kwa iria na koguo arĩmi othe a iria mararĩhwo ciringi 50 na tiguo. Acoka we arora ciake ararĩhwo gatagatĩ ga 38 na 42 akona nĩ wari ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũcio akarakara. Mũndũ ũcio ũngĩenda mũndũ ũcio atige kũrakara ongerera iria rĩu rĩtuĩke ciringi 50 kĩa biũ tiga kuongerera TV-inĩ kana kĩng'ang'a-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ aheo ciringi 50 aikie mũhuko rĩ marakara macio nĩ megwĩka atĩa mekũgwagũa. Na rĩu rĩ haya ũgacoka ũkauga kana twaugire tũtikamomorera andũ nyũmba ciao hĩndĩ ciothe na mũndũ agakorwo nĩ akamomorerwo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ agathamia twarwo handũ hangĩ. Mũgacoka mũgathiĩ mũkamomorera andũ nyũmba mũtekũmarĩha na mũtekũmaconsult mũgacoka mũkamomora hwaĩ-inĩ na mũkamomora thikũ 2 mbere ya Christmas na mũkamomora gũkiuraga. Rĩu rĩ andũ magakĩũria atĩrĩrĩ we no we watwĩrire ndũkanamomora nyũmba ũguo rĩngĩ. Rĩu nĩ wacoka ningĩ wathiĩ wa momora. Bwana Gachagua agakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrahĩtia nĩ tũtige kũmomora nyũmba
tutabangite mibango miega agakirwo atiriri ni athie against murugamo wa thirikari nake agakiuria atiriri thirikari ino tondu ni twaugite na ni twatariirie ri tiguo twaugite turikaga koguo ni ndirathie against murugamo wa thirikari ndirathie against undu wothe ungikwo utaratwarana uria twirani na uria mweri andu mugetha kura ciao agakeingatwo ni tondu wohoro ucio akirikia ona atari thitari rahora ri igoti rigatua ati ni mwahitirie ni kuingata andu acio ni marihwo ikananyita wakiuria atiriri nurari right nurari wrong thiini wa maundu macio thirikari hindi ya campaign ni augire wega biu ati gutire hindi ingi makanyita andu migwate gutire hindi ingi andu makoragwo monganagio na guku njoi-ini cia River Yala na marui maria mangi andu hindi ciothe mariko mena wiyathi wao na matiririgagiririo na matiritindikagiririo maundu ma thirikari kia hinya no ningi mwacoka mwaingira ri hindi yo andu aria moragagwo ni athuri agima aria maroneka mena mathina ma kuregana thaa ici ni twana tunini teenagers kana kanini kanyita thimu guo kandika kaundu gagoka gakagirwo gakanyitwo ndikananyita nocio nini undu ndurite muno na korwo kuri undu ratumire njage imani na nde imani yakwa na thirikari ino ni tondu wohoro wa gukorwo ikinyita ciana igaciuraga haya ni tugoka undu ucio ni undu wina kiha kinene muno moshi mwakagucia ni tugoka hau amune ndiregura werwo woya maundu macio mothe umaharirie ni tondu wa uhotekeku wa guthitanga igoti ria ICC na ni urahanyukia ngwenda gukwira kiria gitumite andu marakare tondu andu mareciria ati ni Gachagua arakaria andu riu ri kuragitwikire Rigathĩ Gachagua ni ara insight andu na muraheo mukana kwanja we tondu we gitungati hari riu ri acio maraheana mikana ri ni kurio maretwo ni mahinya ni kurio marario ni hinya uria menaguo wa thirikari na ni mekuriukwo mamenyage ati thina wa andu a Mount Kenya kira kiramagia ni mereirwo uhoro wa mai irrigation nie twabatete nginyagia kuria irema-ini cia Aberdares guthi gwetha kura tugwaka damu na twacoka ningi thirikari igoka nginyagia kuria Nyeri ikeranira ikauga gura damu no nitukweka atia nitukumiaka nitukumiethera mbeca no na kuri ngi nayo itagwo Karimeno na kuri ngi nayo itagwo na Rumoro ciothe igatuika kwikirwo gitagwo PPP public private partnership igatuika ciothe ni iretherwo mbeca miaka ithatu thutha-ini gutire mbeca ire cioneka na gutire undu uri wekwo twacoka ningi tukerwo ni tugwakirwo kiwanja kia Ruringo giturite giakagwo miaka yothe ugatuika ni gikurika ningi twacoka twathie haria ri kiwanja kiria kia Ruringo gutire mundu urakihutia gutire mundu ureka atia riu ukona andu aitu ni marakinya handu makarakara ni tondu wa maundu macio mothe merirwo na matirekwo na ukona andu acio mena mathire mari iguru muno ndikananyita ndiranyita uri oroiga no riu mathire maya na marakara maya ri nondu wa mathaa mocimiwa ri andu aya mekindu kimwe ni united kana yagayukanu toguo turerwo andu a Mount Kenya matingigayukana andu a Mount Kenya ni ogi na ndakwirire ria ndari haria mwisho andu aitu a Mount Kenya ni marona mbere gukira nginyagia atongoria yao raia na to Mount Kenya raia ya Kenya muthenya wa muthi ni rona narua neko na mbere raia ya Mount Kenya ni hotete guthoma marua mari bahasha ni hotete kuona maundu maria andu aingi muno matarona muthenya wa muthi ni marona makigayanio na nikio rona aingi ao ni maugite matikugayanio na matikugayanika tondu maragayanio nigetha mahinyiririo ndikananyita na nigetha mahote gwathwo o mundu ari kando na matekwaria andu aya Mount Kenya kurigana na ngatheti o muthi ya Daily Nation karatathi ka mbere ni kurabangwo ria ekumunya munyo njoya ni tondu ni aroneka ta thire muno ucio ni horo wa andu mari mwena wa Rigathĩ Gachagua na no amunye kenjo ya ici anaci ikegwire atiriri twire mheshimiwa wa Kagucia andu mari thutha wa uhoro wa ma andu mari thutha wa uhoro wa ma na andu mari thutha wa maundu maria maramateithia na maria mekumaguna na andu mari thutha wa kweherio thiine wa sakas kana kiundu kiria kia matindika na njira iria itagiriire na mundu uria uraria uhoro uria uratwarana na uhoro ucio ni Rigathĩ Gachagua ndikananyita ndiranyita muno andu matire na Rigathĩ Gachagua tutu nigetha makome na Rigathĩ Gachagua mari nake tondu ni uria uraria maundu maria na niwe urugamite na musimamo kali na andu aria maramu support makarugama na maundu maria marateithia raia na maria mangiteithia aya ni andu aria marauga raia nitige kuhatiririo ndikananyita neguo raia no koguo ri ono ngika Rigathĩ Gachagua ati Rigathĩ Gachagua tuwe wina thina akorwo ni urona kwina thina wina andu riu no uthire kuri andu oene ndikananyita uthio marute njoya oene
tondu Rigathi wa Gachagua ri no mundu unyitetwo ni andu ni tondu wa maundu ma andu maria maramagia na gukorwo ni arahota kuma articulate ni arahota kumaria ni amahotete kumanyita ni arahota gucokaniriria andu na ni arega andu magayanio. Ungirora ngatheti ino ya Daily Nation ya umuthi na ningĩ no tugwikiriro haha ri ndikana Rigathi wa Gachagua ni kuremwo aremirwo ni wira uria ahetwo tondu mawira maria mothe ahetwo ri ni mo riu ngatheti umuthi ya Nation iratwira mararutwo ni Deputy President uria wikuo Professor Kithure Kindiki uhoro wa kahua wahetwo Gachagua riu ena Kindiki uhoro wa macani uhoro wa iria ona gucemani na horia biashara toko Rigathi wa Gachagua hihi ni ahuraga githuri ari na ngoro nyumu akiremwo ne kuruta mawira mau ahetwo tondu riu mawira macio exactly makirima ni mo riu mena Kindiki. Rigathi wa Gachagua rĩrĩa anyitirio horo ũcio nĩ atwĩtire ithuothe na twĩkorwo tũkĩruta wĩra hamwe na kwĩ maũndũ maingĩ twekire ma kahũa ta gũcenjia mawatho nĩ twacenjirie atĩ watho ũrĩa wagiragia union cia kahũa cia andu aria marimaga kahũa kwĩyenderia kahũa muthenya wa ũmũthĩ Kirinyaga Coffee Union, Murang'a Coffee Union, Kipkelion Coffee Union na aria angĩ othe mangĩenda gũthiĩ kwendia kahũa kũrĩa Nairobi Coffee Exchange nĩ twekĩrire rĩu watho kũhĩtũkĩra maũndũ maria Rigathi wa Gachagua ekaga nĩ twekĩrire watho wa kũmetĩkĩria. Harĩ watho ũngĩ twacokire ningĩ tũgĩkĩra ho wa kuga mũndũ wothe wĩna license ya kũgũra kahũa dange market kana athieke milling uri rutaga wira omwe we kamboni imwe na ndungihingura kamboni igire kana ithatu cia kuruta mawira macio hamwe undu ucio naguo ni twathire tukihinga ningi twekirire ati kahũa ni kari regulatagwo kuria ni CMA na tucoka ningi tukiwa ni tukurehe nyamu ya kurihaga arimi direct etagwo DSS direct payment system ikauma kuria cooperative na ria omuthe ndaigua kuri cooperative leaders ya nini hana na hana marenda kuhurana nayo tone manona niko maruta wira ati kugituka murimi ari rihagwo direct already ni ndiraberia kuona ma coffee directors yange mambiriria kurugama makiugaga matiko mienda marenda makamba makarihwo mbeca nigetha nao makariha murimi no ira twekirire ithu twaugire murimi akarihagwo direct mbeca igathi kumuriha koguo kuri maundu Rigathi wa Gachagua ekire no ningi ona atarikitie wira ucio ri akiambiriria kuhangaicwo ndikano anyita ni ahuranire na cartels ma kahũa na kihura namo makiria nigetha makorwo makirekereria license icio na maingĩ matirakoretwo mari licensed kuruta mawira macio manyitanĩire ũguo no rĩu nĩ ndĩrona gains icio igicoka gucoka na thutha na maũndũ marĩa mothe tũrakoretwo tweka ukona maingĩ nĩ megũthi magĩkaga atĩa magĩthiraga na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ aheo wĩra ũcio no angĩheo wĩra ũcio acoke ningĩ anyitwo moko toguo marokire maranyita Rigathi wa Gachagua onake gũtirĩ handũ egũthiĩ no akorwo nĩ ekũrekererio arute wĩra ũcio rĩ na arute wĩra ũcio kuna atekunyitwo moko na atekunyitwo kanua na atekuonwo kando nĩ cartels njikano nanyita akonie gwĩtĩkĩrio rĩ nĩ sawa sawa no aĩkorwo kũheo acoke ningĩ anyitwo ũrĩa Rigathi anyitirwo na resources kwaga kũnengeranwo hau nĩho egũkorwo arĩ na thĩna na njuge andũ aitũ Mount Kenya kĩrĩa marenda ti kuga atĩ nĩ mũroka kũnyita kanua ga Gachagua apana andu marenda mawira maria mereirwo meke atia moke marutwo na mone matunda ma mawira macio akoro ni kahũa kauri uguo ni mwakinyete haraihu uguo na uhoro wa kahũa wira wa kahũa ni uruteirwo in terms of policy framework maundu maingi mamo ni marekitwo na Rigathi wa Gachagua aratigire atindika nginyagia coffee bill na yambire kurugamio nigetha ambe arutwo njikano anyita ona ru ndira saino ne twa debate ari debate kuria Senate icoke gitwa ikirehwo kuria National Assembly tuke debate no yambire kurugamio ikigwo kando nigetha Rigathi ambe atia ambe arutwo riu ri no korwo niyo mundu ugitwo uria rakirwa agiokia ki implement no maundu macio gukorwo aki implement maingi mamo ri ni maria marathondeketwo no ningi ri no ndirona resurgence kana gucoka gwa cartel macio no ndona makiambiria gucoka ni ndona DSS ikihuranwo nayo ni ndona maundu mangi na mangi maria marathiete wega makihuranwo namo na kugeria kuhaka Rigathi wa Gachagua giko ikugeria kuga ati no urendagia kahũa ukarigwa atiriri Rigathi orori waingira ona kahũa karia karari kuo bado ndikano anyita ukaigwa maundu macio guo ni aroka akahakwo giko na akageria kuigirirwo igenyo but kiria werekete ni kugeria kweheria murimi kuma mathina-inĩ macio na to mathina-inĩ na makahũa ona manjohi andu ni moe wega muno wira uria ararutaga na uria ararutite na kio kinene njohi riu ni njoku icokete muno aya niranyuo mwira uria ritanjira kana njohi ni icokete kwanyu kwario horo wa ma Rigathi ni arahotete gukorwo anyitithĩtie thirikari uhoro ucio biũ agakorwo
amekite sure ati ona aria mathondekaga njohi ici ni marambiriria kuimwo licenses tondu ucio niguo nduru urari munene makiria tondu wambiriria haria thi okite uguo na riu nginyagia marathondeka no riu tha ici uguo aingi ao macokeirio licenses icio. Haya, good. Reke tuthi ndeto ukuhutetio hanini Mheshimiwa John Kagucha weta wakili na ni uhoro wigi andu ya manyitetwo migwate ona utuka ni muraheirwo mukana ona inyue aruna hakuhe ari gathe wa Gachagua muratuka ni muracocera muingi. He mutongoria umwe ugira andu ni maranyita migwate. Gucoka ningi ukiana ta ndeto ici kurekerio mwena unge wa kunyitwo migwate. Na nĩ ndeto cirakĩrĩo na igoti-inĩ mũthenya wa ira munene wa borithi Douglas Kanja na munene wa DCI magĩtwo igoti-inĩ getha makiuge kai kũragĩthiĩ atĩa. Ndĩraririkana nĩ harĩ itarĩ na mbica kwa ihinda rĩrĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua agĩkũhe wĩra mwĩ kũrĩa Nyĩrĩ gũcia nĩ kanitha wa Tetu agĩkũra na we Kagucia Mheshimiwa wakili wajie gwĩciria ũrĩa ũhoro ũyũ ũngĩthiĩ ICC. Nĩguo tũkinyĩte hau ICC Nakorito uguo akirikia kuuga uhoro wa ICC andu marainainaga kuinaina uguo haya na akirikia kuuga uguo ciana icio na itina ikara thikũ ithatu itari ndekereria iria irari muoyo tondu iria irari njurage irarekereirio mĩĩrĩ na nĩroni ũrĩa marekire marambire mararekereria mwĩrĩ umwe ũrarekio na ha mwena wa Kiamba na hau uguo ũrĩa ũngĩ naguo ũrarekio na gũkũ Mwiki ũrĩa ũngĩ ũrarekio mĩĩrĩ itatu ĩrambe ĩrarekio ya ciana ithatu maracoka ningi marekia kurekia mĩĩrĩ marekia kurekia mĩĩrĩ ĩyo maracoka ningi mararekia ciana iria ingĩ mataroragĩte kundu ngũrani na nĩ ironeka irarĩ tortured na njĩra nene aingĩ nĩ kũratuĩka nginya hakiri ciao itirĩ iracoka raini wega angĩ nĩ maroneka nginya nĩ marahũrĩtwo nĩ maraimĩtwo irio na maũndũ ta macio ũguo na njuge kĩrĩa kĩratũma meke ũguo nĩ tondũ gatiba itũ ndĩsupportaga ũhoro wa kũnyita andũ magathi magaikio thĩinĩ mategũtwarwo igoti-inĩ no niguo marenda gwĩka koguo kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ gũthondeketwo timu ĩngĩ ngũrani na borithi na nĩ wĩiguĩte Mathaka wakĩaria ũhoro ũcio na njĩra nene nĩ kũrerĩkana timu ĩyo ĩthondeketwo ya gwĩka abductions yahoteka gũkorwo ĩna andũ nginya matarĩ a Kenya ĩna andũ a military nako na andũ angĩ retired kuma kũndũ kũngĩ na andũ a mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ kũrecirĩrio kwĩna timu ĩra operate na code name ĩra operate ra Hellslash Avenue na ũthuthuria ũcio nĩ ũragĩkwo na no nyende kuga hau njuge atĩ ũguo Mathaka erĩga kuga akauga ũhoro ũyũ ũguo munene wa borithi araugire matiraũmenya kana tio mararuta wĩra ũcio kwahoteka gũkorwo nĩ ũhoro wa ma atĩ ũhoro ũrekwo rungu rwa command ya munene wa borithi ũrekwo rungu rwa command ya mũndũ ũngĩ handũ hangĩ tofauti mũndũ wĩna hinya munene wa borithi mũndũ ũngĩ wĩna hinya na atararipoti kũrĩ munene wa borithi araripoti handũ hangĩ ikana ũranyita na munene wa borithi nake nĩ ndĩrakena tondũ nĩ mũtindĩke mũno nĩ igoti akerwo rĩu nao no nginya mathuthurie rũhonge rũrũ rũngĩ no kũringana na ũrĩa ndĩrathikĩrĩirie show-inĩ ndĩrokĩte gũkũ mũthenya wa Monday Citizen ndathikĩrĩria ũrĩa deputy government spokesman araririe mũndũ gwĩtwo Muthuma na ndathikĩrĩria ũrĩa Sosioni araragia na ndĩramenyaga matiraragia ciugo empty nĩ ndĩraiguire magĩtindĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wa abductions mũno kũrĩ munene wa borithi nacio nĩ arĩa maragĩrĩria thirikari maratindĩkagĩrĩria kũrĩ Kanja mũno kwenda kuga orio ciũria o rĩrĩa Mathaka nake mwena ũngĩ aratwĩra oro ũcio na ndũrĩ na kũu kwĩ borithi kũrĩ andũ angĩ menaguo haha kando ndamathikĩrĩria ndĩrona andũ aya mũbango ũrĩa menaguo rĩ marenda gwĩka oro ũrĩa marekire IG Koome tondũ IG Koome maũndũ mekirwo rungu rwake atekũmenya mangĩ na mangĩ agĩcoka agĩũka agĩtindĩkwo akĩrutwo ndĩrona andũ akwa hoteka gũkorwo ningĩ marenda ningĩ gũtindĩkĩrĩria ũhoro ũyũ kũrĩ mũndũ gwĩtwo IG ningĩ makaya kũmũtindĩka ningĩ makamũruta na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ memenyerere mũno na kwanja wana siasa itũ ona na mekũrĩa thirikari-inĩ tondũ nĩ kũroneka wega hena mũbango after kũruta mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua hena mũbango wa gũcoka gũtangetia andũ arĩa othe marĩ anene na mena hinya mũno thĩinĩ wa thirikari na arĩa hinya wao ũrabatarĩkana mũno thĩinĩ wa thirikari kũmeheria tondũ ndĩrona makĩenda kũrora ũhoro wa na rĩu ndĩrenda kwaria rĩu wega ta mwana siasa na njugo nĩgetha andũ mathikĩrĩrie na andũ arĩa makorwo marĩ atongoria hamwe naniĩ nao maigue nĩ kũrĩ na mũbango ũcio marute mũndũ gwĩtwo Rigathi macoke ningĩ mathi marute mũndũ gwĩtwo IG macoke ningĩ mathi marute mũndũ wĩtagwo CJ Chief Justice tondũ na kũrĩa mbere kũrĩ maũndũ mangĩ marabangwo nĩ ũraiguire Kamketi ũrĩa araririe araugire mena mũbango wa kuhakikisha
utawala wa thirikari ino no wathie makiria ya kana wa president no wathie makiria ya miaka 10 uria wi thiini wa gatiba ni uraiguire watho rarehetwo thiini wa bunge ni senator wa kuria Nandi wakuga ati ihinda ria president ni kuongererwo miaka mugwanja undu ucio uraugwo tariu Kamuketi arariria ri mbere ya nginyagia munene na maundu macio ngemathikiriria wega no igue hena narrative irareho na he kaundu kararehwo gakwaria horo wa maundu macio makiria karenda kanomalizewo na nigetha kaundu kauga geke kana kuria mbere ri no makarora makona mundu ta Chief Justice already kundangi support horo tocio ono ruhonge rwa borithi ni mekwenda kurunyita koguo no one kuri maundu ta macio mararugwo kuriga riu haha ndiraria riu ta analyst wa siasa yes koguo nigukienda kwira andu itu memenyerere muno tondu turagayanyo na njira ihana uguo otherwise uhoro yo abductions ni uhoro muru ni uhoro wina magigi no kirani kiramakia muno ri ni ati uhoro wina magigi uguo ri kuri atongoria macaguritwo tanie marahana ta marau support kana ko trivialize ikunyihia ni ura imagine mundu arugamite handu hauge ciana icio irekererio na aria macinyite macirekererie arathi ko justify akauga ati ciana ithomithio handafu dikanaranyita ucio ni undu wina giconoko muno ndronire Waicung'wa kuria Bungoma thiete mathiko agathi guthomera governor ni tondu wa governor tu aritie na njira ya kwenyihia muno akauga ati president ateithiririe muno kurekereria ciana kana kunina abductions na president we mwene kuria Homa Bay ni araugite ni akunina abductions Waicung'wa agathi akaruma deputy governor Natembea na agacoka ninge ginya akamwira ginya akimwira ginya Shemoniu aramwirire Shemoniu mbere mbere ya raia ni tondu wa kuga ciana irekererio we agacoka akamwira Shemoniu ati agutumitwo ni Gachagua ati Gachagua no uranyita ciana migwate ndikana uranyita kai Waicung'wa akinyite ha ni kunyita karitwo ni mahinya atia ginyagia ndarona akihuthirwo na njira iria itagireire ni aronire atongoria a Western Kenya magithomera governor hau ni aronire atongoria ku makiruma nao ni aronire magithomanira nowe arakihira ginya akaumia mikiha akiruma governor wa ku Western Kenya akimuthomera na aramuthomera tu ni kuga ciana ciki atia Waicung'wa arauga atiriri ati ona na hau mbere-ini ciana iraikagio rivayara ngoria atiriri na ithuĩ twaugire iti gucoka guikio na ku andu matigucoka kuinjio migwate makoragwo magaikio rivayara na kura kungi andu maikagio rivayara ri kwarire hindi ya regime engirariho riu ni Waicung'wa arageragia kuga ati mutina muhindi o mutiraragia wa mbere ngamuria atiriri tabetiga hanini tutana muria ndageri kuririkana regime yo yari yao ndakiri ya Uhuru ya president riu Waicung'wa makiingira ri na imati akiugaga uguo kurekagwo hindi iyo matigekaga riu hindi ino hanini tu president Uhuru na deputy president Ruto nio a regime yaikagia andu rivayara riu nio andu mararutagwo rivayara makuite Jigana turanyitana na Waicung'wa akiuga uguo ri president Ruto hau na president Ruto ari deputy wa thirikari iyo na riu ni maranirie na Uhuru gwiciria rimwe Waicung'wa nani arakinya handu akariganirwo ati riu Uhuru ari box koguo atige kumucambia ringi haithuru kuga andu ni maikagio rivayara hindi iria ri ni kuga riu ciana nacio ciuragwo ti kuga ciuragwo mahitia merere ni mathondekaga right macha ndire ndaiguo nige kiratumire Waicung'wa atrivialize maundu maya ma abductions rugamira hau na kaundu oi na nikio turauga ni eguthie igoti-ini ona akiathie acokie ciuria icio auge ni ati oguo na akoni Gachagua nyita ciana ya Kenya cira ni tutwarite igoti-ini ni egwitwo kuo nake nigetha athie arugame hau mena mundu ugwitwo Sudi ona uyu wa Labor Union kotu Jikano anyita atuori othe ni tukumeta hau nigetha mathi mere igoti maundu maria moi uhoro wigi abductions icio irekagwo rugamira hau Mheshimiwa Kagucia twambe tuikerie nigetha nari ukireherwo ona tumai twa kunywa kana kahwa ka kuma mukuru-ini gutingiaga mwiroreri ndugathie haraihu tabarire no Inoro rucini yoete kuaya twina Mheshimiwa John Kagucia mubunge wa guthurwo ni andu akondo gogwetwa Mukorwa-ini kuria county ya Nyeri na ngatheti umuthire ta Kagucia Gachagua disciple turacokereria
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya. Njitagwo Charles Maina Kamau, muonjoria mwena wa Ruiru. Nindokire guku gwa Top Care na ngigura kĩa gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte na nĩ ndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 kana tucerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Care, nemo cie waku mwĩhokeku wa waigithia. At Naivas, we're celebrating the new school year with the best back-to-school deals. Feel the excitement of unpacking the best school supplies, the smiles that come with getting the best deals on school essentials. As you walk into the new school year, Naivas is with you every step of the way. Be it in the classroom, the field, or the stage, we are your ultimate stop for unbeatable deals on stationery, snacks, and all kinds of school supplies your child needs to thrive. This back to school, we celebrate you with offers that are wide in variety, quality, and easy on your pocket. Furahia deals kikwetu this back to school, only at Naivas, home of deals. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page kana ũtũcerere Kiambu Petowns Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Kwa kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Na korwo twarĩ ndugu na Lea, ũcio ti ũndũ ũngĩahithĩkire, tondũ niĩ ndihithaga nyarari ciakwa. Rĩu athikire wĩkĩme mĩoha njeri rĩu. Ngohi. Please tigana nani. Please. Haya, good. Thank you. Nĩ twacokereria na thank you mũno mũroreri studio. Tuna mheshimiwa John Kagucia, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ. Hena andũ maranjĩra Kamau ũguo werwo nĩ mheshimiwa Kagucia nĩguo njohi nĩ icokete titorĩa kwarĩ kĩũndũ ta kũrĩa Gĩthũrai Shanghai merudiko mingi sana na maũndũ mangĩ matarĩ mega mahũranĩtwo namo hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩ macokete. He mũndũ ũngĩ ũranjĩra mheshimiwa nĩ egwĩtĩkania nawe Kagucia, andũ nĩ kũrakara marakarĩte na magate mwĩhoko na magakua ngoro. Ona Rigathĩ wa Gachagua yoka kũhagũrwo andũ marĩ arakaru ti yarĩ amu no tuonete marakara rĩrĩa kũrĩ maandamano manene marĩa andũ mareganaga namo na finance bill. Koguo
andu ni kurakara na he mundu rajira ati ona Rigathi wa Gachagua ngigwa ne gucoka thirikari-ini angigwa ne gwika handshake agikeika na niguo kuri na nyambe njuge he mwiritu etagwo Ciko wa kuria Tũritũ Ciko wa Tũritũ nake nyananjira thirikari ikumithio biũ ni horo wa abduct ciana he mwanake wetagwo Chege nake aranjira handu ha kurehe andu aingi thirikari-ini kuhurana na Gachagua ri he matangithondeka bei ya majani ya kahua na ya iria riu koguo ni urakiona andu mari maundu-ini andu na matire mundu-ini muno by the way andu matire Gachagua-ini muno ati mauge ati marumireire Gachagua blindly acha andu marumireire Gachagua ni tondu wa maundu mari arauga na mari areka maundu mari onake angiaga gwika muingi no mugaruruke dikano nanyita ndanyita Gachagua ogura uga muthenya wa muthi angiuga ni endana na thirikari ni acoka na kou eika thirikari itahingitie maundu maya arario horo wa motha ici andu matingi murumirira na niguo maranjira hahama no riu ri andu ara mari kuria thirikari ni ri ni maramisa device thirikari no ni uramenya mareka uguo niki nigetha metongio mwene tondu uramenya wega wathi kura kwi munene uthio muhenie ri ni ukuma na kindu riu koguo makamuhenia ati mundu ru urathukia andu ri ni mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua no mundu ria urathukia andu ni thirikari ugi expect andu mage kurakara atia manyitetwo megwate ugi expect andu mage kurakara atia meritwo mararihwo ciringi 50 cia iria o riria wega maramenya ticio mararihwo ungienda andu mage kurakara atia riria merirwo ni makaheo guaranteed minimum returns cia kahua na cia majani na cia indo iria ingi magacoka ningi muthenya wa mutho na matiraciona andu mangiaga kurakara atia Rigathi atindikite gugekirwo bilioni 2 thiini wa budget cia kuohera andu mathire ugacoka ningi mwaka ni guthi urathi guthira na mbeca icio itire irarekerio oro na ndururu ya kuhanira thire na nakura kungeneiro heiro na irarekereirio ukoria atiriri andu mangiaga kurakara niki andu mangiaga kurakara niki aikorwo ni maramomorerwo manyumba na makaigatwo nginya Christmas na no twogite tutugeka uguo koguo ri andu mari na Gachagua ni tondu wa maundu mari arauga na angitiga kumauga matingikorwo nake Gachagua ni mundu mugi no igwa gakiuga andu mathikiririe ground ona ni nebe ndathikiriria ngeigua akiuga andu mathikiririe ground na ndimenya uria ko ground ni hocagia ground na ho ndithikagira niguo ndikaga atia uri kagore ground na nikio ndirenda go challenge andu aria tucaguritwo hamwe na makiri nyu mumite Mount Kenya ni ngwenda kumwira ma ndamuthaitha ona angikorwo ni mura support thirikari mutiga support maundu mamwe maria marekwo undu uria utarekwo mwega ri ndamuthaitha mukareganaga naguo for example ni kuri andu ndirona amwe aitu ajumbe magikihira horo uyu wa kunina rights cia muingi kuga ati muingi ndwagirwo ni kwaria kuga ati right iria ciekiritwo na freedom iria ciekiritwo thiini wa gatiba itiagirwo no gukorwo ikiheanwo uria kwagirino na gatiba yugite andu makahana ta marauga atiriri tuhuthire uhinya wa unene na munene na wa thirikari kukandamiza andu aria mararia makariganirwo ngamera inyue gakio niko koyora kari na hae wode wa ordererire ndiramwira uthomere urathomera mujumbe murathomeire handu no umenyage ihinda ritari kuraihu uri uka kunjethanie kagucia nigetha thi ngagutetera haya thengi moshimo hena ciuri igiri ni undu wa mathaa hena undu ingenda utherie ukugite hau kabere wa ati kuroneka ta kuna timu ya nja iranyita andu migwate andu matari ya guku niguo borithi matari ya Kenya ni ndeto wina uma wacio icio ni ndeto turenda ituirio na nigetha uhoro ucio tuheywo wega to ni ndeto ire kuna iramenyekana ni kwahoteka niguo igire ngiuga kwahoteka ti undu wina uma pio wagu no korwo ndina details ciothe oguo tha ici ri ingiacigirira ha no uhoro wa mani ati uhoro uyu urathi na mbere ri kuri maundu mariho na ni njui no mekumira wega wa Kenya ni ati maundu matingithi ihinda rĩrĩ tondu ti andu othe mari kuria thirikari-ini na ti andu othe nginya mari kura ruhonge-ini rwa NIS na ti andu othe mari nginya ruhonge-ini rwa military marakenio ni maundu maria marekwo wacoka waiga atiriri mweshimi wa John Kagucia ati ni mukwenda kuona ona mweshimi wa Kimani wa Icũng'wa bawo-ini na no mwende kuona mweshimi wa Aturi bawo-ini tondu nikimekite to kwenda already ni tuthiete igoti-ini mwamathitangĩra turamathitanga nigetha Icũng'wa niki wa Icũng'wa uguo arathiria arauga kuria Bungoma na ni ugite ringi ati mundu ureka abductions ri ni maramumenya ni Rigathi ikana wanyita na arauga na tabia ni gutumwa aratumitwo ni turenda wa Icũng'wa oke a justify claims ciake wa keri ni turenda oke auge uria oi horo wa abductions icio acoke oke atwire horo ucio araugire ciana ithomithio ni thamu uguo araugire ciana iheo discipline atwire maundu macio arauga ri kana ni maundu ma gatiba na atwire ni ha gatiba yugite mundu rayo korwa akiaria
na ningĩ aĩkorwo mũndũ nĩ ekwaria rĩ atwĩre kana gatiba ndĩheanĩte mũtaratara na mũbango wa mũndũ ũngĩaria ũru kana akĩrie mĩhaka ũrĩa watho ugĩte tondũ watho nĩ ũheanĩte wega wa cyber crime wa computer misuse nĩ ũheanĩte wega makinya marĩa magũkorwo makĩoywo ũngĩrora mĩario atwĩre atĩrĩrĩ watho ũcio rĩ nĩ ũrarũmĩrĩrwo kana wagĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo tambe rũgamĩra hau Mheshimiwa Kagucia ũngĩrora maũndũ marĩa andũ aya ethe mareka kũrĩa mitandao-inĩ ona by the way Waziri Joho nake naruta mũkana auga mkitukujia tutawakujia ũngĩrora maũndũ marĩa andũ aya mareka kũrĩa mitandao-inĩ rika rĩrĩ nini ya masi ũrakora nginya magĩkĩra ithandũkũ rĩa mũndũ akuĩte nĩ maũndũ nĩ marakĩra mĩhaka we kũringana nawe hakinya nĩ kũruta thirikari mahĩtia kana gũkosoa atongoria reke njuge atĩrĩrĩ yes please ũhoro wĩgiĩ gũkĩra mĩhaka na kwaga gũkĩra mĩhaka rĩ nĩ ũhoro wa igoti tondũ kũringana na watho ũrĩa ũrĩho wa freedom of expression na freedom of association na rights iria ciothe irĩho thĩinĩ wa gatiba iria iheanĩtwo mũndũ ũngĩciria mũndũ nĩ eka ũndũ akĩria mĩhaka rĩ ta rĩu he katuni ĩno ĩtũraga ĩcoragwo harĩa Daily Nation page 12 katuni ĩyo yacorwo rĩmwe ĩcoragwo mũtongoria kĩongo kĩa mũtongoria gĩgekĩrwo mũting'oe na gũkũ thutha kana gĩgacorwo kĩongo kĩa mũtongoria gĩ kĩongo kĩa ngũrwe ndikana wanyita kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ andũ acio nĩ makorwo mahĩtĩtie magagũtwarwo igoti-inĩ nĩkĩ ngathĩti ĩyo yagakũbanwo nĩkĩ rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũ-interpret kana mũndũ ũcio nĩ egũkĩrĩte mĩhaka kana ndegũkĩrĩte mĩhaka rĩ igoti ndikana wanyita nĩguo Mheshimiwa na koguo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩkwo ũngĩkorwo nĩ wona mũndũ nĩ eka ũndũ nĩ akũhĩtĩria na nĩ akĩra mĩhaka rĩ mũndũ ũcio nĩ atwarwo igoti-inĩ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ twĩna andũ maugire maũndũ thĩinĩ wa social media magĩtwarwo igoti-inĩ ona ta kaũndũ Moses Kuria hĩndĩ ĩmwe augĩte against mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua agĩtwarwo igoti-inĩ na agĩchanjwo nĩ igoti koguo igoti rĩna hinya na ũhoti wa gũtua matua ma mũndũ ũkĩrĩte mĩhaka na mũndũ ũtakĩrĩte mĩhaka na rĩna hinya wa gũkuoha na gũgũcenjia na gũthomithia nithamu hau marauga atĩ mũndũ ũtathomithĩtio nĩ nyina nithamu kana discipline kana hadabu athomithagio nĩ ulimwengu igoti nĩrĩo ulimwengu rĩa gũthomithia no tuwe woe mwana ũmũnyite mĩgwate we Mheshimiwa Kagucia ũrĩ warumwo mitandao-inĩ atĩ ndĩndarumwo na rĩu tokorwo thaa ici no ndĩrarumwo mũndũ agĩkũruma ũhoro wa kũrumwo mitandao-inĩ ũrĩ mũndũ wa siasa rĩ nĩ ũhoro wa kawaida icio nĩ iria ciĩtagwo irio cia mũgendi wĩkaga atĩa warumwo no nginya ũmĩrĩrie na no nginya understand ũrarumwo nĩ andũ tondũ ũrĩ thĩinĩ wa wabici ya mũingĩ na akorwo ndũkwenda kũrumwo rĩ ume wabici ya mũingĩ na to kuma wabici ya mũingĩ ũthiĩ woya ice cream wendagie taũni na wona wendia rĩ ndũgetagie mbeca rĩu rĩ nĩ mũgũthiĩ ICC tondũ nĩ watũmirwo wĩra ũkĩrwo wethe njĩra cia gũthiĩ ICC tũkĩrĩkia atĩrĩrĩ maũndũ megiĩ waganu na ũmaramari wa bũrũri rĩ nĩ maũndũ no nginya moyo very seriously ũguo ona ũhoro ũcio ũragwetagwo wa gũthiĩ ICC I know for sure kũrĩ na ngurubu ciake tondũ already nĩ nyitete information kũrĩ ngurubu nyingĩ already cikoretwo ikiharĩrĩria ũhoro ũcio na ingĩ ikoretwo nginya ciandĩkĩte ICC ikana wanyita ũhoro ũcio koguo ona ndĩrenda kwamba kũrora amenye no wandĩkĩte no ugĩte atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ matarĩirio nĩgetha na ithuĩ tũmenye harĩa tũkũingĩrĩra na harĩa tũkũnyitana nĩgetha maũndũ marĩa mothe megwĩkwo marakĩra ihoto cia mũingĩ especially marĩa marakĩrana na maũndũ marĩa maheanĩtwo nĩ UN marĩa ithuĩ tũcainĩte conventions tũmenye ũrĩa tũkũmatindĩka na gũtirĩ lengths tũtegũthiĩ gwetha kĩhoto kĩa mũndũ wa Kenya twĩ hamwe mũno tũrakũigua Mheshimiwa kĩrĩa tũraugire ithuĩ nĩ atĩ tũtikũrũgama na guoya na bũrũri twaiguoya na andũ arĩa maranjĩra Kagucia tiga gũthiĩ mũno bũrũri twaiguoya tũtiethaga itĩ nĩgetha tũke tũikare haha ũguo twĩroragĩre maũndũ magĩthũka na ona korwo tũrĩ andũ a thirikari ĩno rĩ tũtikũnyitania na thirikari harĩa ĩrahatĩrĩria mũingĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka wega tũkauga nĩ ĩreka wega ndikana wanyita harĩa thirikari ĩreka ũru tũkauga nĩ ĩreka ũru na andũ mamenye gatiba ndĩthondekagwo nĩ tondũ wa thirikari na ihoto cia mũingĩ itithondekagwo nĩ tondũ atĩ wa thirikari gĩtiko kĩhoto gĩa gũtirĩ handũ ũrona gĩkĩandĩkwo atĩ kĩhoto gĩa thirikari katiba ĩthondekagwo kũgitĩra mũndũ wa kawaida kuma kũrĩ thirikari tũkĩrĩkia Mheshimiwa Kagucia ciũria igĩrĩ cia mũico ndĩrona we wĩ ũmwe wa itungati gathĩti ona nĩ ĩroiga ũguo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ ugĩte na tirĩ mwe ti merĩ atĩ mweri wa Januari nĩ akwanĩrĩra njĩra nĩ ĩrĩkũ wamũthikĩrĩria ũrona tekwĩra andũ njĩra nĩ ĩrĩkũ well niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ wa mbere ũhoro wa itungati rĩ nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩa servant leaders gũtungatĩra andũ mũndũ wĩrutĩire gũtungata ti mũndũ wa gũthiĩ kũrĩa
ekenie netongie mundu rona ikireo hari agacitiga agathie gutungatira andu na kurekia riu koguo ri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni agutuhe guidance na wega wake ni ati ni araria na andu ni akoretwo akiaria ona ni erite na ithui na ni turegeterera ni agutuhe direction yes na direction ira turenda kana ona mundu othe angekorwo akienda ri ni direction ya kurehe andu hamwe na kuonia andu raini yoria mekunyitania mugambo wao makiria nigetha mugambo ucio ukorwo ukimateithia kuhurana na undu othe ungimahatiriria na pia kuiga thirikari in check na ku make sure thirikari ni rahingia maundu maria ireire muingi. Asante. Ukiugaga uhoro mweshimi wa mwaka mweru wa 2025 wina mibango eriko? Thank you muno. Kaigire ugi uhoro. Thank you muno. Ni ngwenda kuga mwaka uyu wa 2025 ni ndirutanirie makiria gukorwo ngicoka nginyagia mashinani makiria ona uria tukoretwo kuo ni kuma ria ndacagurirwo mwaka wa 2022 ngoretwo ndi kuria mukuruini na ndaugire ndikauma kuria mashinani thia ku ngacoka ngatungatira andu na nga make sure ati ni ndamarehera maendeleo ndamaguciria maendeleo oroco nituguthi na mbere naguo horo wigie mathomo kihinyio uria tukoretwo tugika mukuruini kuhakikisha mwana wothe urenda guthoma ni eguthoma na ndangiaga kihoto giake gia githomo kuhakikisha mabarabara maya maitu mambiririe ni mararika kuhakikisha andu ni maragia na thitima na kuhakikisha ni turanyitirira ona aria mena thina makiria na aria mararira maundu macio mothe ni tuguthi na mbere na kumeka na pia kuruirira kihoto kia mundu wa mukuruini na kuruirira kihoto kia mundu othe uri Kenya maundu macio ni tuguthi na mbere program iria twambiriirie tugucirikia thoko ya mukuruini ni tukumirikia turambiriirie gwaka KMTC already ni rathie na mbere tha ici ni kinyite riu foundation na ni twako nginya tukihura korogo ya foundation muthenya wa rucio na maundu macio mothe ni tuguthi na mbere na kumeka ona ciana iria twathomithirie kana iria turathomithia kuria colleges iria cia technical iria anake na iria twera turarihira nigetha magie na skills na magie na licenses cia andu metagwo NITA ona no tuguthi na mbere na kuma sponsor nginyagia mwaka uyu tunyitanire na KCB Foundation koguo maundu macio mothe ni tuguthi na mbere na kunyitanira nao na nigetha tuhakikishe ati andu aitu ni magia na hinya uria wagukorwo menaguo wa gwetha wira na kwirutira wira wao na koguo mwaka wa 2025 ndira kwendithiria andu aitu mwaka mwega mwaka wina kirathimo na mwaka wina umithio na ndemere ithuĩ ni twirutaniirie na ni twirutite gukorwo tukimatungatira na njira ya mwanya na otoria turauga hindi ciothe kuruta wira kihinyio. Thank you muno. Asante sana mheshimiwa. Thank you nane gwathika na nima wahuthira ndagika igiri exactly. Asante sana. Mheshimiwa John Philip Kagushia. Mubunge wa Mukuruini. Philip ananagio Philo. Philo ne Kagushia Mukuruini na ameguchetie na amerutete haraihu. Reke tukinye dereti hau yuma dereti ya kuchangamsha. Leo tuguthie horo wa githomo na thini wa studio tukorwo na Professor Jega wa Munene Vice Chancellor wa Zitech University nigetha tuigue kuria Zitech University ni githomo kiriko mari nakio ni miaka iriko ikuo ya guthoma mwiroreri ndugathie haraihu nie no uria wanyu Kamau wa Kang'ethe Njoroge agithiji hari orutha na Njoroge handu ndirerwo ronirwo icio ne tokaria rucio ndona ndoka Kiambu titago kuma gwo ndugathi haraihu